Ũtaari wa mũciari nĩ ũrabatarania. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩreri wa Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndoka ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday ya tarĩki 23, mweri nĩ wa February, mwaka nĩ wa 2026. Niĩ ngetwo Wahu wa Karĩithi na ndoka cihandĩte wega thaa 11 hetũkĩtie ndagĩka 1, tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe nginyagia cikĩhande wega thaa 1 cia hwainĩ. Ngehoka wĩ sawa kuma twĩrĩgaine. Niĩ twĩrĩgaine o mũthenya wa Thursday. Ngehoka Friday yaku yarĩ njega, Saturday, Sunday, na nĩ ũtindĩte wega ũmũthĩ, na nĩkĩo ndagĩũka ndĩharĩrĩirie mũno makĩria, na ndoka na kĩondo kĩmbembaine kĩa maũndũ marĩa ngũharĩrĩirie, maũndũ mega ma gũkũhĩgia, ma gũgũkenia, ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ twauma gĩkĩro kĩmwe twathiĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday, no nyende kwaranĩria hamwe nawe. Reke ũkĩnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ, ũranjĩndorera ũgĩka atĩa, mwĩna ũ, kana ũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenyithia, nĩkĩo ndĩ haha. Facebook Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Karĩithi, ona kana mwena wa WhatsApp na namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku, ona kana ningĩ no gũkorwo hihi ũgĩririkana atĩ twĩ live mwena wa Facebook live. Ũguo nĩ kuga no ũkorwo ũkĩndigĩra ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday, ngwenda twambĩrĩrie wiki itũ na mayũ maingĩ, na tondũ gũtuĩkaga hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ, ũguo nĩ kuga atĩ hinya ũrĩa tũkwambĩrĩria naguo wiki ĩkĩambĩrĩria, ũguo nĩguo wiki itũ ĩgũkorwo ĩkĩhana. Koguo thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere tũkwarĩria ndereti ya mwanya makĩria, ndereti ĩgũkorwo ĩgĩcenjia mũtũrĩre waku, na no nyende mũndũ wothe wĩna kaũndũ ũgwĩkaga wambe ũtũthikĩrĩrie, wambe ũtige maũndũ macio mangĩ mothe, kairĩtu, kahĩĩ, mwanake, mũirĩtu, mũthuri na mũtumia na cũcũ, ithuothe tũgũkorwo na ndereti tũkĩarĩrĩria kĩndũ gĩtũgitagĩra hinya tũrĩ ithuothe, kĩndũ gĩtagwo guoya. Ũĩ atĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ the greatest weapon the devil uses on us, it's fear. Itharaita rĩrĩa rĩnene mũno shaitani ahũthagĩra kũrĩ ithuĩ nĩ guoya. Ũkaigua kwambĩrĩria ũndũ ũkauga ai, gĩgoka kĩũndũ tu ũkauga ai, niĩ nĩ ndĩretigĩra. Andũ mekuga atĩa? Ndĩna mbeca cia kwambĩrĩria? Mũciĩ wakwa nĩ ũkũrũgama? Ũkaririkana maũndũ marĩa mothe maku manathũka, ũkona ai, niĩ ndigwĩciria ndĩna hinya ũcio. Na rĩmwe ũgakora guoya ũratũma twage gũkinyanĩra iroto-inĩ citũ, ũgatũma tũtũre tũthiũrũrũkaga handũ hamwe tũtarĩ twathiĩ gĩkĩro kĩngĩ, yet tũbatiĩ gũkorwo twĩ kũraihu mũno. Na ndereti ĩyo tũgũkorwo tũgĩterevwo wega ta wega nĩ mũtungatĩri twendete mũno na tũgatĩĩa, tũkũngũĩire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, the one and only Reverend Robert Mwangi kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Juja, nĩwe ũtũgeneire na ndĩna ma nĩegũkorwo agĩtũhĩgia makĩria. Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ rĩa kuma thinacara gũthiĩ ũguo nginyagia thaa 1. Nĩ ũramenya nĩ hĩndĩ kũraura, na kwaura he mĩrimũ yũkaga rĩmwe ĩgatũma tũrwo nĩ thayũ, na tũgũkorwo tũkĩaria mũrimũ wa arthritis. Ihinda rĩrĩ ta rĩu kwagĩa heho, ũgakora nĩ ũrurumũkaga mũno. Ũrurumũkaga nĩkĩ? Arthritis nĩ kuga atĩa? Nĩ ĩhonagwo? Tũngĩka atĩa we ũtarĩ mũrwaru? We mũrwaru ũngĩkwo atĩa? Na we ũtarĩ mũrwaru rĩ, ũkwĩgirĩrĩria atĩa? Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ndungata ya Ngai Reverend Robert Mwangi kuma Apostolic Faith Church Juja. Karibu sana mchungaji. Asante Wahu. Kũhana atĩa? Ndĩ mwega. Kũrĩa nyuma kuma na kabura. Okay. Kwĩna thayũ. Yes. Na nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa gĩtuĩkĩte Nĩguo. na ũrĩa athiĩte na mbere na gũtũmenyerera. Ehe. Ngakena mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ our bishop, tuma nake, twatinda nake mũcemanio. Oh. Anjĩra ndakinya ngeithie Wahu mũno Okay. na Kameme. Yes. Njoke nginyie ngeithi ciakwa kũrĩ andũ a Juja. Nĩ ndĩramerĩte nĩ ndĩroka, oh, they are patiently waiting for this. Oh. Ĩĩ, na andũ kũrĩa Makũyũ, Ĩĩ. Mũrang'a, Ehe. Kameme nĩ iguagwo. Nĩguo. I never thought so. It's a big, big blood. Right. We thank God for Kameme. Tũgacokeria Ngai ngatho. Nganyiha mũno nĩ tondũ wa kanya gaka. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa guoya. Nĩguo. Nĩ kĩndũ kĩũru. Yes. Asante. Good. Na tũgwĩtaga tondũ ũkoragwo ũrĩ ũteithio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thank you, Reverend. Wahu. Na ũgĩ ũrĩa ũkoragwo ũkuĩte nĩ mũingĩ mũno. Ngai Nĩ amũkĩre mũingĩ na ũgoci. ngehoka thĩ yothe no ĩgũthikĩrĩrie na ĩmenye ũtonga ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku. Asanti. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ gĩtagwo guoya. Nĩguo. Tũteithĩrĩrie kwamba gũtaũkwo, Rev, guoya nĩkĩ? Ah, wahu guoya, andũ nĩ meciragia ũngĩoya guoya na raitĩrĩ rĩ, kana no hũthũ rĩ, wahota gũtũra wĩ kĩndũ useless, ona wĩna capacity, tondũ guoya rĩ, ah, andũ nĩ maragia ũhoro wa maũndũ maingĩ, no ndĩrenda wahu ngwĩre guoya nĩ kĩndũ living. It is a living organism. It is a spirit, a very strong and destructive spirit. Na wahu guoya rĩ, ah, nĩ gwĩtĩkĩra, gwĩtĩkia maũndũ marĩa ũngĩka ndũngĩhota gwĩka. Ate nĩ gwĩtĩkĩra? Nĩ gwĩtĩkĩra, gwĩtĩkia ũndũ nginya ũngĩhota gwĩka, ndũngĩhota gwĩka. In other words, nĩ kĩhunjio kĩhunjagio na gĩtihunjagĩrio nĩ mũndũ, gĩtihunjagĩrio mũndũ e kanitha, Ah, ah. gĩtihunjagĩrio mũndũ e mũciĩ, gĩhunjagio nginya mũndũ e toro. Na wahuguoya rĩ, nĩ kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩtĩkĩria kĩingĩre. Ah, wahu twambe twanjĩrĩrie harĩa mbere na no nyende tũthome mũhari wa Bibilia ĩ, twambe tũrore atĩrĩrĩ, guoya rĩ, rita rĩa mbere wonekire kũ? Tondũ guoya nĩ kĩndũ gwĩ hĩndĩ gũtarĩ kuo. Maũndũ nĩ mathiaga na mbere wega, no kwĩ hĩndĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩikarĩire gĩtĩ, gĩkĩanjĩrĩria rĩu kwenea. It is a virus ĩthiaga na ihenya nginya gũkĩra indo iria ingĩ ciothe ũĩ ciĩ speed. Wahu tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Timothy chapter 1 verse 7, hena ũndũ Ngai aratarĩria. Paul arandĩkĩra Timothy, akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo Ngai rĩ, ndatũheire roho wa gũtwĩkĩraga guoya. Koguo nĩ roho wĩkĩraga kĩ? Oh, mũndũ guoya. No ũmenye roho ũrĩa wĩkĩraga mũndũ guoya ndumĩte kũrĩ ũ? Kũrĩ kwĩ Ngai. Koguo ũrĩa ũtũmbĩte na mũhiano wake rĩ, ndarĩ guoya. Ah, ah. Na kĩrĩa tũmbĩte nakĩo rĩ, Ti kĩa roho guoya. ũrĩa twĩkĩrire rĩ, ndũrĩ guoya. Ĩkarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, no atũheire roho wa gũtwĩkĩraga hinya. Koguo kĩndũ kĩrĩa ũreciria ndũngĩhota rĩ, hĩndĩ ĩrĩa weciria ũhoro wakĩo rĩ, ũkagĩa na hinya wa gũgĩtoria. What about on the other side? Nĩ kũrĩ ũngĩ wokire gũkũ nake noti atĩrĩrĩ, ndangĩhota kũingĩrĩra families, Ah, ah. ndangĩhota kũingĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ, tondũ mũndũ atigirwo e kĩndũ very independent. Na nĩkĩo gũkora rĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 3, nĩho rita rĩa mbere guoya ũroneka. Na guoya ũroneka nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ nĩ maregire Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arega Ngai rĩ, ũrĩa mũkũmbi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa warega kĩrĩa kĩkũnyitithanĩtie rĩ, kĩrĩa kĩingĩraga thĩinĩ waku mbere ya destruction nĩ guoya. Guoya waingĩra rĩ, wambagĩrĩria gũkuonithia atĩrĩrĩ, ona kĩrĩa wĩ nakĩo ti gĩaku. Ũkanjĩrĩria gũkuonithia atĩrĩrĩ, ona hau ũkĩte nĩ kĩama, ndũngĩrokire. Ũkanjĩrĩria gũkuonithia you are as useless as nothing. Na hĩndĩ ĩrĩa nginya mũndũ mũthomu agũra guoya, tondũ nĩ kwendio wendagio, it is very expensive. Waũgũra rĩ, wanjagĩrĩria gũkũga ũrĩa guoya ũkũgaga, ũkanjĩrĩria kuona kĩrĩa guoya ũrenda wone. Na guoya waku, ndakwĩra nĩ kĩndũ living. Gĩthondekaga kĩndũ nĩ ũiguaga calculations, gũthondeka indo itarĩ ho. Hallucinations, eh? Yes, unazipata, ũgakora kĩndũ gĩtarĩ ho. Guoya nĩ wa gũthondekera na womba kĩndũ kĩu na wakĩiga gwaku nja, na wakĩona na mũndũ nĩ oraga nginya akoiga mbu. Ĩ, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa strangers moka rĩ, kĩndũ kĩa mbere ũragio kana wĩ mũrwaru mũtwe. No ma nĩ atĩ he maindo ũrona we. Mama. Hena mathauti ũraigua, hena kĩndũ kĩoccupyĩte hakiri ciaku, na kĩu nĩkĩo gĩtagwo guoya. Na guoya rĩ, ingĩgĩtaũra na njĩra hũthũ rĩ, guoya nĩ nĩwona Ngai atũheire roho. Ũtarĩ wa gũtwĩkĩra kĩ? Guoya. Na roho ũcio rĩ, wĩtagwo wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Oh. Koguo guoya rĩ, nĩ wĩtĩkio ũtarĩ wa ma. Nĩ gwĩtĩkia kĩndũ gĩtarĩ ho. Nĩ gwĩtĩkia kĩndũ ũrerirwo, no ma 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 nĩ atĩ gĩtirĩ kuo. Nĩ gwĩtĩkia nĩ kũrĩ mũgambo waugirwo na ndirĩ na hinya na ũhoti wa kwĩyeheria hau. Guoya nĩ kĩndũ gĩthondekaga mĩnyororo na gĩgakuoha na cabi gĩgaikia mũhuko waku. Hey. The only person na mũndũ ũrĩa tu wĩna hinya wa gũkũruta guoya ti Nĩ niĩ. mũtungatĩri, Ah, ah. ti mũndũ wa siasa, ti ndagĩtarĩ. Ah, ah. Mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti wa kweheria guoya nĩwe wahu. Mũndũ wa kũhota kwĩyeheria, nona indo iria mũndũ etigĩrĩte, ana andũ arĩa mekaga psychology rĩ, ũngĩmenyeka nĩ wĩtigĩrĩte nyoka, na nĩ kũrĩ ũrabatarwo thiĩ nĩ kũrĩ nyoka, nĩ kũmenyekaga wa mbere assignment ĩrĩa ũhetwo ndũrĩtoria. Na kĩrĩa kwendetwo ũthiĩ ũrehe rĩ, wakorwo ndũgũtoria rĩ, you will never bring it. Na kwĩna uwezekano gũkuĩra kũ. Kũu. Rĩu nĩgetha ũharĩrio rĩ, wambagĩrĩria kũhingĩrwo kũndũ kwĩna nyoka. Ĩĩ, na ingĩ ndũrũ cigakũrũma. No warũmwo ũgathecwo na cindano, ũkerwo ndoke ĩno ĩngĩkũrũma, mũndũ athecagwo gacindano gaka, no anga ũraigua rugarĩ rĩu, aca, thithino nĩ yathira. Ah, ĩĩ, ũkambĩrĩria gũcohera na kĩ. Koguo Nacio. no ũngĩgathiĩ kũrĩ assignment yaku ĩrĩ rĩ, ona ingĩgakuona ona no ũcikarĩre, no ũciĩre, "I'm used to you." Wĩ mũharĩrĩrie. Ĩĩ, wĩ mũharĩrĩrie. Na koguo tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ tũrĩharĩrĩria andũ, how do you cope with fear? Ĩyo nĩyo introduction njega ya guoya. Wow, powerful. Atĩ gũ create indo na gũtũma twĩtĩkie indo itarĩ ho ta ciĩkuo. Ciĩho. Ĩĩ, ũkerwo kwanyu mũtithoma, ai, kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩkinyaga aha, kwanyu gũtirĩ mũndũ ũrĩ warĩkia, kwanyu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wandĩkwo. Na koguo ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ slogan ĩthiaga from one generation to another. Other. No ũngĩũria generation ĩrĩa ĩkuo currently atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ mwarutire kũ? Ndiũĩ. Ta ũkorire kuo. Twaũkorire kuo. Na koguo rĩ, ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. Na ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũrekaga wega nĩ anjĩrĩria kũgwa. Haya. Mũndũ ũraragia nĩ anjĩrĩria gũkira. Mũndũ ũrarĩ na confidence nĩ yathira. Rev, reke twanjie gũtaũkwo, hihi nĩ kĩĩ gĩcũngagĩrĩra kana causes cia guoya? Guoya, wow, that's a very good question. Wahu, wa guoya wĩ maũndũ ta mana marĩa wĩingĩraga, na tugire atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria, guoya wahu nĩ independent nawe. Guoya wahu ũngĩaga kũũhe kahinda, ndũkaingĩra gwaku. Na koguo rĩ, nĩ kũrĩ indo twĩtaga mĩrango ĩrĩa guoya ũhũthĩraga kũingĩra. Tũiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 3, guoya rĩa mbere rĩ, waingĩrire nĩ kũhĩtĩria Ngai kuma mawatho-inĩ mao. Kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo rĩ, nĩ kĩrĩ mawatho na mĩtaratara ya gũkĩhũthĩra. Nĩ kũrĩ indo ciĩragwo gĩkĩ gĩtikahutio nĩ maĩ, na no kũrĩ indo cingĩ ciĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkanakĩrurumie gĩtarĩ ma. Gĩtarĩ Nĩ kũrĩ maĩ. kĩndũ kĩngĩ kĩragwo ndũkanagĩkĩona, na kĩngĩ gĩkerwo ũguo gĩkĩ gĩtekagwo gĩkĩ gĩ Gĩkwo. Na koguo mũndũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa manufacturer wa mũndũ wamũmbire rĩ, nĩ kũrĩ indo ekĩrire thĩinĩ wa mũndũ na akĩmenya kĩndũ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩ kĩũru na mũndũ ũrĩkũ. Ũyũ. Na koguo agĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩ maũndũ marĩa mothe na andũ arĩa othe ahũthĩrire, akiuga wenda gũikara wega rĩ, ĩno nĩyo maya nĩmo mawatho na mĩtaratara ya gũtũra. Wakorwo nĩ ũkwenda kwaga guoya wa irumi rĩ, ndwathĩkĩre mũciari waku, na rĩu nĩ rĩathani. Inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu. Wakorwo ndũkwenda gwĩka maũndũ, kenda kuona kĩũndũ kĩũru rĩ, ndũtige gwĩkonania maũndũ moru. Na koguo rĩ, guoya rita rĩa mbere harĩ Adam na Eve waingĩrire igũrũ rĩa kũrĩa mũtĩ merĩtwo matikanarĩe. Currently ũmũthĩ nĩ tũraciara ciana confident, ciana itarĩ na maũndũ maingĩ, no the moment mambĩrĩria kũmenya maũndũ mama marĩa mega na marĩa moru, hau nĩho guoya wambagĩrĩria. Nĩ tondũ guoya rĩ, wambagĩrĩria mũrango wa mbere nĩ kwaga gwĩka ũrĩa wagĩrĩire gwĩka. We wĩrĩtwo ũkĩre, warega gũkĩra. We wĩrĩtwo ũthiĩ, warega gũthiĩ. We wĩrĩtwo koma rĩu, warega gũkoma. Ũgacoka ũkerwo tiga kũhũthĩra kĩna na kĩna na kĩna. The moment wanjĩrĩria kũrĩa indo icio na wanjĩrĩria gwĩka indo icio, wa mbere thĩinĩ wa meciria maku nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, na rĩu kĩrĩa ndĩrerĩtwo ndigeke rĩ, nĩ ndagĩka. Kũrĩa ndĩrerĩtwo ndigacere rĩ, Nĩ nĩ ndĩracerire. Ndĩracerire. Kũrĩa nderirwo ndiganakinye rĩ, nĩ ndakinya. Hau nĩho mũndũ ambagĩrĩria kũgĩa na awareness ya gweterera atĩrĩrĩ, anything can happen. Happen. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩria kuga anything can can happen, happen, nĩ wanjagĩrĩria gũte kĩndũ gĩtagwo self esteem. Ũganjĩrĩria gũte self control, courage ĩgakwehera, na ũgakora kwĩ maũndũ ũngĩra addressire ira, no nĩ tondũ wa ũndũ waririe na wĩkire ũmũthĩ, you don't have the capacity. Na ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũthomu, ena paperwork, no rĩrĩ, ena ũndũ aramenya in his secrets nĩ ndekire. Na koguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ kũikara kũringana na logistics rules and conditions iria ũhetwo. Mawatho maingĩ mangĩ ti ma gũtũnina, nĩ ma gũtũ preserve. Kwĩ maũndũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaga kũmaria, nĩ tondũ nĩ njĩrĩtwo ndikamarie, nĩ ngĩaga gĩtĩo. Ta rĩu rĩ, wa ũnjĩtĩte njarie ũhoro wa guoya, ingĩanjĩrĩria kwaria ũhoro wa maũndũ mangĩ haha rĩ, I'm 100% sure ũkũreka ndĩkie show mũthenya ũngĩ. Onakorwo ndũkũnjĩra, ndũkareka njikare ha. Ĩĩ, hau. Tondũ nĩ ndehera harĩ kĩrĩa ũkũnjĩtĩte nja. Warĩrĩrie. Mũndũ ũguo nĩguo akoragwo ahana. Nĩ fine tuned. Weka ũũ, maumĩrĩra nĩ maya. Wathiĩ harĩa, condition nĩ ĩno. Weka ũũ. Na koguo rĩ, ũndũ wa mbere kũhinga kĩrĩa gĩtũmaga guoya ũingĩre nĩ kũhingũra that nĩwona kĩmũrango gĩa gwĩka mehia. Ndwĩtigĩraga na nĩũĩ mũndũ ambagĩrĩria kahora. Mũndũ ndambagĩrĩria kuna maũndũ marĩa manene. Wambagĩrĩria O kuna tũnini. Kaũndũ karĩa kanini. Na caitani nĩ ahũraga rũhĩ mũno. Ah, nĩ acokeria mũciari. Ah, good. Ah, nĩ marũa. Ah, nice. Marũa nao rĩngĩ nĩ kana kao karĩa kanini. Marũa nao na brother yake, maneganania nao na jirani. Kuma he jirani rĩ, makarũga mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara, nginya gũkagĩa na kahistory ka rĩrĩ, ciana cia mũciĩ ũcio. We gũtirĩ ũndũ itangĩkwĩ Ah, itangĩkwĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kũngiumĩra kaũndũ ga itũra rĩu ĩ, ciana icio na ciĩrwo ũka nĩwe ũkũ address itũra, mũndũ ũcio ona mũndũ ũrĩa marahĩtanirie nake harĩa rĩ, ona oima na paperwork, oima na meciria mega, no gũtharũka atharũkaga. Akanjĩrĩria kuga rĩu ũrĩa kwaga kuga ũrĩa tũrekanire. Kuma hau guoya ithe ndwakĩambĩrĩria kũingĩra. Waingĩra. Wahu nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ, ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũingĩragia guoya, wahu, nĩ false information. You don't have the truth. Maheni. Mwathani oigire atĩrĩrĩ, na inyuĩ nĩ mũkamenya ma, nayo ma nayo marĩ nĩĩkamũkũũra. Nĩĩkamũkũũra ũkombo-inĩ. Guoya nĩ ũkombo mũnene. Mũkombo. Na koguo rĩ, andũ arĩa aingĩ maingĩraga guoya-inĩ rĩ, ta maka kũrĩ andũ aingĩ ona wona ona tũngĩrũgama haha street-inĩ, tũrie mũndũ wothe ũrora athiĩte ũũ, ũrorĩra kĩ, nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, agĩkwĩra nginya maũndũ marĩa nĩũĩ nĩ kĩndũ ona andũ mahanyũkĩte ũguo. Na rĩngĩ mũndũ ekũhanyũkĩte nĩ tondũ wa ithaa rĩake ũrĩa rĩikarĩte na ngari yake, rĩngĩ athiĩte Mombatha, nawe wona rĩ, Tanjia kũhanyũka wanjĩrĩria o take. Kũhanyũkania nake. Andũ erĩ atatũ mahanyũka rĩ, na ithuĩ tũrĩ twendi rĩ, twanjĩrĩria kũhanyũka kĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũgwĩte harĩa mũtihie rĩ, wathi kũmũria nĩkĩ mũkũragĩra, arakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndona andũ maumĩte nako, ndeciria kwĩna ũndũ mũru, ndeciria kwĩna bomu. Na hau mũndũ ũcio araumia nĩkĩ? Oh, yeah. Aranoga nĩkĩ? Na rĩngĩ hinya ũcio nĩguo ekwendete kũhũthĩra kĩndũ-inĩ. Nĩguo, Having a false information nĩ kĩndũ, nĩ mũrango ũhingũraga guoya mũnene. Bamĩrĩ nyingĩ irarĩra mũthĩ rĩ, ta makaitiũĩ kĩrĩa kĩratũma irĩrĩ. Oi. Andũ aingĩ matarĩ na wĩra ũmũthĩ rĩ, matiũĩ gĩtũmi kĩa mage wĩra. Kĩrĩa menakĩo nĩ false information. Nĩ moĩ kwĩna thirikari ĩtarĩ na wĩra. Ũngĩmũria nĩ obici cigana ũtwarĩte CV yaku, nĩ andũ igana warĩtie nao. Nĩ tũthimũ tũigana ũhũrĩte? Nĩ ahũragĩra guka wao thimũ, makaria mathaa 2. Nĩ maragia na tata wao wĩna gũkũ wa kĩrĩa mũrĩmo. Nĩ maragia na njirani, na nĩ athiaga mũng'etho agaikara mathaa 3. No rĩrĩ, wamũria wagaga gũkorwo wĩra nĩkĩ, agakwĩra ndĩ mũthomu, niĩ ona ndĩ na ndona wĩra. masters. Nĩ bũrũri witũ. Nĩ thirikari. Nĩ thirikari, bũrũri ũgĩkũra. At the end of the day, at the end of the day, mũndũ ũcio araumia nĩkĩ? Oi. Mũndũ ũcio ena false information. Information. Nĩ kũrĩ na mũtumia wĩ harĩa ũtwĩroreire, ona ndaramenya kũrĩa egũthiĩ rĩu after haha. Wamũria nĩkĩ, arakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩraigua gũkũ nĩ tũkũmomorerwo. Ndĩraigua. Nĩ ĩĩ, nũ ũkwĩrire? No ũguo na andũ. Nĩ ndĩro Andũ nĩ a wathiĩ kana rĩ, ũraga kwĩrutanĩria nĩkĩ? Mami ndarĩ na mbia cia kũndwara thukuru. Eh, eh. No mami wanyu ũngĩkũrĩhĩra cukuru. Having false information nĩ mũrango mũnene mũno na mũritũ wa kũingĩria guoya. Wau nĩ twaiguana hau. Harĩ ũndũ wa gatatũ ũingĩragia guoya. He tũciĩtaga past experiences. Wau na rĩngĩ not necessarily nĩwe wekirwo, ona rĩngĩ tiwe wa experience rĩ, no nĩ wonire ũrĩa gwekĩkire. Nĩ wona tũmĩtaga trauma. Gũkorwo wĩna ruo rĩrĩ, ruo ũndũ wonire, wĩna ũndũ waiguire, Ũndũ wa kũhanĩkĩire. Ĩĩ, na tũraria ũhoro wa 2020, tũraria ũhoro wa 2000, na rĩu twĩ 2026. Hey. Tũraria ũhoro wa rĩrĩ, wa 2017, na rĩu twĩ 2026. Nĩwona gũikara tugaga atĩrĩrĩ, living in the past, maũndũ mau mahĩtũkire rĩ, nĩ mahingũraga mũrango mũnene mũno wa guoya. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũgeria kari we, haha he mũndũ wathiĩ kũmwĩra, no nawe rĩ, mũtumba thaa ici ũrĩa ũrendia ĩ. Akaririkana, ndĩraiguire ng'ani akiuga Mũtu. We, onene oima na tũbia angĩ invest. Akaiga reke nyambe ndĩtũhithe. Ũgathiĩ kũmwĩra nĩũĩ waikara na indo ici ciaku ũguo ĩ, nĩ igũthira, ndũcitware handũ hana. Pyramid scheme. We nĩ njĩka those past experiences rĩ, nĩ irĩ mũrango mũnene mũno ũhingũragĩra guoya. Waririkana handũ hau ũkahahũka. Handũ harĩa waririkana handũ hau, waririkana ũrĩa ũraiguire, waririkana ũrĩa ũrerirwo, waririkana ũrĩa guka wanyu amwĩraga, na ta makai ng'ano ingĩ ciarĩ cia kũnyihia hwai. Na ithuĩ tũgĩciria nĩ ciama. Hĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũranjĩrire thiĩte, he hĩndĩ ndĩrathiĩte na kana gakwa ĩ, karanjĩra, "Daddy, nimeona kimonda." Ndwarithĩtie ngari. "Nimeona kimonda." Ndĩrakoria, "Prince, umeona kimonda wapi?" "Nimeona vimonda viwili vimepita hivyo." "Vikaingia wapi?" "Kwa kichaka." Rĩu ĩ ndĩramba ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kana ta gaka ge PP1, rĩu marĩ handũ hakanyite ambukundu mama mama kanjĩrĩria No kũnjũ imonda. Kanjĩrĩria kũnjũ na ndĩracoka ndĩrona atĩrĩrĩ, information ĩrĩa kenayo ya imonda ĩ nĩ nene, tondũ nĩ karanjĩraga inakuanga na mdomo hapa. Hey. Gakanjĩra ta inakuanga na macho tatu. Oh. Wathikĩrĩria, niĩ ndĩ mũhunjia wa Mwana ũhoro wa ũyũ mwega Reverend, ĩĩ. wa ũrugarĩ, wa gwĩkĩra mũndũ ũcamba, no ko mama karenda kũnyenderia guoya. Na imonda. Ĩĩ, na koguo ndĩrambire ndĩrarũgamia ngari, ndĩrakera atĩrĩrĩ, "Unajua hiyo ni uongo ya shetani." Hakunanga Imonda. Imonda, hakuna imonda mahali. No mama nĩ karanjĩra, nginya ndĩ mũhunjia ũguo, nĩ karanjĩra atĩrĩrĩ, "We Iko. daddy, hujui." Rĩu ndĩrarĩkanire gũtigana nako. No nĩ ndĩrakĩrire mami wao Cecilia agerie Kũnyihanyihia kũrĩa karonera imonda. Twambe tũhũmũke oro hanini, mũredi wa Kameme TV. Tũthiĩte wega ta wega thĩinĩ wa studio tena Reverend Robert Mwangi. Twambe tũikĩrie tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ guoya. We wĩna kĩũria, Facebook Kameme TV thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Karĩthi, kana WhatsApp namba ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Kameme TV. Ni kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Twacokereria mũreri wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na kuga ũhoro wĩgiĩ guoya, kwarĩrĩria guoya na maũndũ marĩa macũngagĩrĩria tũgĩe na guoya. Wa mbere nĩ twerirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mehia, gwĩka ũndũ ũrĩa tũtabatiĩ, twerwo ũhoro wĩgiĩ false information, maheni, na tũgeciria nĩ ma. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ past experience, maũndũ manatũhanĩkĩra. Ĩĩ. Na no twarie ũyũ wa mũico, tũmĩtaga shifted focus. Shifted focus rĩ, wahura nĩ wageithio nĩ bishop. Oh. Nĩ anjĩra nĩa Ehe. na Bishop Brown Gatimo. Na Brown Gacoka. Wow, asanti sana. Ĩĩ. Twakena mũtungatĩri Bishop nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Asanti. Aha. Shifted focus. Yes. Wahu wakorwo mũndũ nĩ ekwenda kũ address guoya na ndũkanamũkorerere. Watua waiga niĩ nĩ ndĩũkĩraga thaa 11, gũtirĩ kĩndũ caitani etigĩrĩte ta mũndũ wĩna focus. Oh. Mũndũ wĩna mũtaratara fulani. Yes. Nĩoĩ niĩ ndokĩra njĩkaga ngeka na mũthenya wakwa ũthiaga ũũ. Mũndũ programmed, mũndũ wĩ plan. Yes. Nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ self discipline. Aha. Wahuguoya ndũgakũnyita wakorwo nĩ ũkoragwo wĩ strategic. Waiga nĩ ndanjĩrĩria nĩ gũthiĩ. Yes. Waiga nĩ ndĩreka, come rain or sunshine, I'll you do it. must do it. Aha. Wahu ĩthũ gũtuke kana kware, gũtuke kana gũkĩe, kĩrĩa ndatigĩrĩra ndingĩkĩrekia nginya ndĩkĩrĩkĩrĩrie. He hĩndĩ ĩmwe mai mamu atwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩambĩrĩria kũrĩma ũtige gĩcigo, uge ngũrĩkia nginya harĩa, ũtigie gĩcigo, kwĩna uwezekano gĩcigo kĩu mĩgũnda ĩno ĩngĩ yothe ĩkarĩka na kĩu gĩtigare hau. Kĩrĩ o hau. Rĩu tweragwo atĩrĩrĩ, na no guoya twakĩendagĩrio tũtigatigege, nĩ gĩthiũrũrũkagwo nĩ hiti ũtukũ. Nĩ ũrĩ waigua nginya ũkarigwo kwanyu na gũtirĩ hiti rĩ? Ciauma Rĩu kũ? kĩu no kĩndũ kĩmwe gĩatũmaga noho no kwĩ maũndũ mangĩ meragwo magagwĩkĩra kĩo. Rĩu nĩ wanoga watigia hanini, ũkerutanĩria nginya ũrĩkie, tondũ watiga hiti nĩ gũka ĩthiũrũrũ ĩthiũrũrũke, na yathiũrũrũka hau ndũgeka atĩa. Wa kwĩ mũndũ wĩtagwo Peter, Betũrũ rĩ, arĩ na confidence mũno na Christ, na nĩ erire Jesu atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩwe Jesu ũgerete maĩ igũrũ, Ah, njĩra njũke. na mimi ni mwanafunzi wako, ah, njĩra njũke. Hĩndĩ ĩrĩa focusire na Jesu rĩ, akinyũkirie ikinya rĩa mbere, akiona haiya, I can do it. Rĩa kerĩ agĩkinyũkia, I can do it. But the more the time arucire focus kwĩ Jesu, akĩambĩrĩria kwĩrorera ũrĩa makũmbĩ ma maĩ marathiĩ, akĩambĩrĩria kũ nĩwona the moment a shift focus yake kuma kũrĩ ũrĩa ũkũmũhotithĩtie kũgerera maĩ igũrũ, anjĩrĩria kũrora maĩ. Hĩndĩ ĩyo ararora maĩ, kwagĩa na thauti. Icio tũtikwaria mũno ũmũthĩ, no nĩ kũrĩ thauti hĩndĩ ĩrĩa wa shift your focus, gwĩ thauti automatic cituĩkaga connected with your disturbing spirit. Now ũgekora atĩrĩrĩ, anjĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ ndĩragĩrĩra maĩ igũrũ atĩa? Ai, kandĩ mbũti, kandĩ mũbira, Kaĩ ndĩ na hinya ũrĩkũ? Kandĩ na hinya ũrĩkũ? The moment you start asking yourself such questions, No gũtobokerera. Wanjagĩrĩria gũthira. Na kuma hau rĩ, what do we see Peter doing? Instead of celebrating ta ũrĩa anjĩrĩirie kuga haya, I can make it, I can do it, anjĩrĩirie gũkũrĩra, Jesu, nĩ gũthira ndĩrathira. Mũndũ kuma na gĩkeno anjĩrĩria kuona the other side. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a lose focus, njugĩte atĩrĩrĩ, ngatiga gũthoma hĩndĩ ĩrĩa nganyita masters. The moment wanjĩrĩria kũthikĩrĩria andũ angĩ, ah, thikũ icio na gĩthomo gĩtirateithia. Ta mũndũ ũngĩ werire my brother, etagwo Ng'ang'a, e kũrĩa Embu, na by the way nĩ ekũtũgeithĩtie, nĩ egũkũgeithĩtie Ah, mũno. Ndageithĩka. Atwĩri hĩndĩ ĩyo athiĩte gwetha scholarship kwĩ my aunt. My aunt akĩmwĩra, my aunt arĩ na mũkawa, amwĩrire, "Ng'ang'a, tigai gũtinda mũgĩrutanĩria na mathomo. Gũkũ tũrandĩka nginya andũ a university." Hey. Ĩĩ, kũu ithe ti kũnina mwana hinya. Biũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a lose, no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho because we never lost the focus. Nĩ twafocusire, tũigaga kaba kabothiĩ. Amwe aitũ twarĩkirie twĩna ĩtagwo balance, ma balance manene mũno, huge balances cia campus. No ma nĩ atĩrĩrĩ, Nĩ mwarĩkirie. Nĩ twarĩkirie na tũkĩrĩkia nginya balance icio, and today we are here. Ma nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wa lose focus, ndĩrendaga kwanjĩrĩria ũũ nĩgetha thiĩ harĩa. Rĩu andũ mambagĩrĩria, akariganĩrwo nĩ ha. Ehe, nĩ harĩa. Ũgatuĩka comfortable with here. Good. Don't lose your focus. Good. Ah, mũtungatĩri Kamũira, twĩrĩte nĩ atĩa tũngĩka kũnina guoya rĩ, reke twambe tũrore andũ amwe mananyitwo nĩ guoya, andũ marĩ meke maũndũ manene, matuĩke andũ a bata, no makĩgirĩrĩrio kiugo guoya. Wow. Ah, okay, that's a very powerful insight in the spiritual realm. Wow, nĩ ũrĩ wona nĩ wahĩtũkire kĩgeranio kĩa wanu, ũkĩhĩtũka kĩgeranio gĩa tu, ũgĩthiĩ ũkĩhĩtũka gĩa campus, na nĩwe ũyũ haha. No rĩu gĩtĩ kĩu wĩikarĩire rĩ, gĩgakwenderia guoya. Ũkanjĩrĩria kũgĩa na rĩrĩ, kageranio gaka ke mbere ndũngĩtoria, nginya ũkagĩa na maũndũ marakwĩra ũtukũ atĩrĩrĩ, nĩ mahana nĩ ndageririe, nĩ ndarĩkirie, nĩ mahana nĩ ndageririe, nĩ ndarĩkirie, No. no haha Ah, ai. Ndirona. The moment wanjĩrĩria kuona nduma, guoya no kũingĩra wĩingĩraga. Rĩu in the Bible rĩ, nĩ tũrĩ the 12 spies matũmirwo nĩ Musa, makĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu bũrũri wa Kanani nĩguo rĩ, na ndĩroya o thĩinĩ wa tribe, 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 mũndũ ũmwe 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 ũmwe. Na ngwĩciria Musa arorire andũ arĩa very strong, andũ arĩa courageous. Nĩ watũmire mathiĩ magaspy bũrũri wa Kanani. Hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire bũrũri wa Kanani rĩ, Nĩ marĩ no information mokire nayo. Moigire nĩma nĩ tuonire iria, nĩma kwĩna thabibũ, nĩma kwĩna ũkĩ, no we tuonire ithuĩ tũigana ndahi. They were nĩ kĩguoya kĩrĩa magĩire nakĩo rĩ, kĩanyihirie courageous people, andũ arĩa monekete nĩcio njamba cia ndũrĩrĩ, nĩcio njamba cia rũrĩrĩ fulani, rũrĩrĩ rũrũ rũngĩ, rũrĩrĩ rwa Benjamin, rũrĩrĩ rwa nĩ moyetwo the best of the best. No hĩndĩ ĩrĩa mafocusire na the negative, makĩriganĩrwo Ngai ũrĩa ũkũmatũmĩte kũu rĩ, nĩwe warĩ nao hĩndĩ ĩrĩa maringaga Iria Itune, nĩwe warĩ nao hĩndĩ ĩrĩa meroreire jeshi ya Firauni ĩkĩninwo, nĩo meroreire Ngai agĩtuthũra ithima kũndũ werũ-inĩ, nĩo meroreire mĩgate ĩkĩrugĩrwo igũrũ ĩgoka thĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kwagĩa bakery ya igũrũ, anga nĩ yahingirwo kuma hĩndĩ. Thiĩte ona ndita ũcio rĩ. Monete maũndũ macio mothe, marĩkia na kuga atĩrĩrĩ, "We can't." It's bad, we can never make it. And do you know, marĩ 10 nĩ mahotire kũ-influence Aisiraeli othe. Ngai nĩ wa maheni, kũu gũtingĩingĩrĩka. Makĩona mahana ndahi. Ta maka kwĩnyihia, guoya watũmire mũndũ aime from a giant agĩthira. Another person nĩ the same same Israelites, even with the king, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthamaki wa mbere wetagwo Saul aimĩrire na jeshi ya Isiraeli yothe. Ta njĩra ta Kenya yothe tũkĩinainio nĩ kamũndũ kamwe, mũndũ wetagwo Goliath. He was just another man, no nĩ atũmaga jeshi ya Isiraeli, mũthamaki wa Isiraeli na andũ arĩa othe Isiraeli marĩ mbara-inĩ. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, mainainaga nginya makagwa nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe wetagwo Goliathũ. Do you know, andũ aya 10 nĩ mahotirwo nĩ andũ erĩ. There was Joshua and and Caleb. Caleb. Joshua and Caleb manyitanire makiuga andũ aya nĩ mehia, nĩ mariganĩrwo nĩ Ngai, nĩ mariganĩrwo nĩ paperwork ĩrĩa menayo, nĩ mariganĩrwo nĩ past experience iria Ngai atũrĩtwo na ithuĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo nginya Ngai akĩhĩta akiuga, nĩ tondũ wa ũguo mwenderia Aisiraeli guoya, gũtirĩ ũmwe wanyu ũkaingĩra Kanani tiga Joshua na Caleb. Guoya hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa famĩlĩ, nginya maũndũ ĩrahotaga, No, maũndũ marathiaga na mbere makahotoma. Marũgamaga ka. Nginya makanjĩrĩria kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo, "Maũndũ makwa marũgamĩte ka." Akarigwo nĩ njĩra, mũciari akarigwo nĩ ũrĩa egwĩka, akerorera situation. But the truth is, ũngĩtĩkĩra gũ shift from your fear, from what your mind has created, nĩ tondũ fear ngoma ambaga akomba kĩndũ haha nja, ithe tiguo ngwĩrie? Athondekaga metha haha nja, ũkamba ũkamĩona o we wĩ wiki. Rĩu agacoka akang'ang'ana na mahinya make kũmĩingĩria hakiri-inĩ ciaku. The moment ya occupy your mind, you are half baked. Ũtigarĩtie tu, you are just a moving body. Na nĩkĩo wonaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩra guoya wĩingĩre, is done. Ageragia kwaria akona ndiraria. He hĩndĩ twerĩtwo, hĩndĩ ĩmwe rĩ, ngĩka ndekaga final paper. Final paper, our lecturer arĩ mũthũngũ na ndangenirie tondũ nĩ atũrutithirie wĩra mũru mũno. Anjũririe rita rĩa mbere, "Robert, is this your best? Is this your best?" Na tondũ nĩ twamũĩ ũrĩa strict, what do you say rĩu mana nĩ akũria ũguo? No. Ũĩ kana nakĩ, kana nĩ gũthoma thoma raini igĩrĩ, ona we wĩ mũgũu. Rĩu ũkenyita mũtwe ũguo ũkamwĩra, "No sir." Akamĩgambia na raini igĩrĩ, hĩa hĩa, agagũcokeria agakwĩra, "I have given you another chance. You have 2 more weeks, rewrite another paper." Hey. Hĩ, ngĩandĩka ga kerĩ, ngĩmũtwarĩra. Gĩka ũguo. Kĩnjũria, Robert, is this your best? Kirigwo karenda njĩke atĩa? Rĩu ĩ, haha ngiuga no. It's not my best. Akĩgambia na karamu gatune rĩngĩ. Here, here. Akĩnjĩra, I have given you another 2 weeks. Can you go and please do it diligently this time? Ĩ nĩ ũĩ ndonire ũyũ nĩ wana. Ndoirio iratathi rĩrĩa kanjire, ngĩrĩrewrite, ngĩrĩrĩandĩka, ngĩrĩandĩka, ngĩrĩandĩka, ngĩmũtwarĩra. O kĩrĩa gwandĩkĩte. O kĩrĩa ndandĩkĩte. Kwanza no ndacenjetie o hanini mbere. Akĩnjũria rĩngĩ, Robert, is this your best? Ngĩmwĩra, yes, this time, sir. Do you know, ona ndamĩmakire, anyandĩkĩire 98%. Ah. Kirigwo, what is this? What is this? The Hĩndĩ same ĩrĩa thing. yothe mũndũ ũramenya kĩndũ agĩe na guoya, ũgĩ waku wothe ũtuĩkaga ũrimũ. Nĩ ma. Ũgeragia kũrũga, ũkaigua ndũngĩhota. Ũkageria kwarĩria mũndũ, ũkona nĩ waremwo. Nginya arĩa angĩ magakũnyihia, magagũtharau, yet nĩ ũĩ biũ biũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, jeshi ya Isiraeli na mũthamaki wetagwo Saũlũ ĩ, kahĩĩ ka rũru nĩko karoka kũmera, no, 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 mũrĩ anene mũno agũticwo nĩ njamba ĩno. Gakĩanjĩrĩria kũria mũndũ ũrĩa ũkũiga ũyũ thĩ nĩkĩ araheo. Ũmenye nĩ kahĩĩ karoria ũguo, gakerwo nĩ mũirĩtu wa mũthamaki. Do you know David had to live so many years nĩgetha akahikania? At this time karerwo ũguo rĩ, let me say rĩngĩ ke mĩaka-inĩ ya 13, 14, na kũhikania nĩ 30. He had to stay almost the half of the life ĩrĩa atũrĩte nĩgetha aheo promise ĩrĩa Mũirĩtu wa mũthamaki. No nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa kaiguire Goliath, gagĩcoka gakĩrora andũ aya kaĩ mahana atĩ mũndũ ũmwe na aya othe, gakiuga, I will deal with this man. Gakiuga gũtika ũngĩthoma igaga atĩrĩrĩ, Daudi aigaga atĩrĩrĩ, gũtikayona ũmwe wa Isiraeli ũgwĩkĩrwo guoya nĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ, because I, David, will deal with this man. Wow, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjĩrĩria kwĩĩkĩra hinya na kũgĩa na gwetha the truth of the matter, the information that is right, you can now start. Good. Yes. Twende kũmenya tũgwĩka atĩa na guoya. Already guoya nĩ ũtũingĩrĩte, ũtũmĩte tũtigeke maũndũ maingĩ, ũtũmĩte tũtigathiĩ mabũrũri tũbatiĩ gũkorwo tũthiĩte nĩ ũndũ wa guoya. Twambĩrĩrie ha? Wow, tũkwambĩrĩrio harĩa o harĩa tũkugĩte. Tugire atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩmwe guoya ũhũthĩraga rĩ, mũrango ũmwe, the main entrance ya guoya, even in the Bible, it was not adhering to the instructions. Wahu kĩrĩa ũĩ igata mũini ũrĩa waigire gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kuma igũrũ Nĩma. Mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Ĩ nĩ ũĩ andũ aingĩ twĩkaga maũndũ ĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya maũndũ marĩa tũreka. Gũtirĩ mũndũ, nĩ percentage nini mũno ĩingĩraga maũndũ-inĩ ĩtoĩ. Mũndũ wanyuaga njohi nĩ amenyaga, I'm doing this at my own risk. Koguo mũrango wa mbere ũrĩa twagĩrĩire kũdeal naguo, can you shut the door of not doing what you are supposed to do? Hinga no kanyĩre na kũngĩhoteka ta kaũndũ kangĩ ndĩronete atĩ kwĩ mũtĩ, ndiũĩ kana nĩ mũtĩ wĩna gũkũ kĩrĩa wĩna gũkũ Mombatha, wakorwo nĩ ũrenda mũtikanamenane na mwendwa waku, mũthiaga mũkendanĩra mũtĩ-inĩ ũcio. Aya. Ĩĩ, na mũkahũrĩra kuburi na mũkamĩkanyĩra. Indian Ocean ndĩkĩrĩ o hau? Mũgaikia cervical rĩa Indian Ocean. Kwĩ mũndũ ũgakanyũra kuburi ĩyo? Ah, ah. At the end of the day rĩ, ĩyo no another faith. Gũtirĩ mũndũ ũkamũhĩtitha. Ĩĩ, kamũhĩtithania. Mũndũ ũrĩa ũkwenda wega, all things that you are supposed to do, mũrango wa gũcikiuka ũkanyĩre no thiĩ ũte cabio kũndũ kũraihu mũno, ndũkanaũhingũre. Wakorwo wĩ nĩ ũĩ wega gwĩka ũru, kwarĩria aciari ti ũru ti wega, kũhũra ng'ania ti wega, gũthi kwaria ti wega, tondũ ona waga kũnyitwo nĩ guoya thaa ici, Ma nĩ atĩ kĩboko kĩa gũgeka ũrĩa ũgekwo, ũrĩa wĩkanaga nĩ gĩgoka. Na at the end of the day rĩ, mũtigakorwo na way forward. Wa ũndũ ũngĩ wa kerĩ ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka mũno nĩ kũrora your circle. Maintain your circle. Wahu andũ aingĩ mena guoya, metigĩrĩte indo matoĩ. Ta rĩu ta niĩ wakwa gwĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte mũno ĩ, na kĩgwetagwo ngaigua ndethithimũkwo ĩ, nĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathomaga kwĩna life mass. Rĩu ĩ, rĩu ndĩreyũragia rĩu ĩ, ngĩthi mass ingĩambĩrĩria nakũ? Andũ a mass makoragwo mahana atĩa? Of which at the end of the day, ona nderwo nĩ a green, nĩ a blue ĩ, none of my business. Ũgakora the staff ĩrĩa ĩranyenderia guoya rĩ, Ti kĩndũ na kĩna bata. Ona gĩtina bata kwanyu. Rĩu werwo atĩrĩrĩ, atĩ ngari ĩrĩ ũrakora mũndũ ona ndarĩ aragĩa na thimũ ya Android arĩ ota na gaka gakwa, no araria ũhoro wa rĩrĩ, ndũkanagũre ũhoro ndũkanagũre Mercedes. Ũkamũria Ciĩko. Ũkamũria Mercedes ĩ, ũrenda ngagũra ĩrĩkũ? Ũngĩmũria ũrenda ngagũra ĩrĩkũ, ũcio ũrakwĩra ndũkanagũre Mercedes Benz ĩ, nginya mĩthemba ya nduthi ndoĩ. No nĩ anyenderia guoya wa kĩ? Wa Mercedes. Nĩ Ũgacoka ũgakora ũraiguaga. nĩ ndakinyĩria ciana ciakwa ũhoro ũrĩa njiguĩrĩire kũ, ngamera na inyuĩ Mercedes Benz ma mama mwenda wega mũtikanagũre. Ũgacoka ũgakora nginya mũtumia wakwa nĩ anjĩrĩirie kũnjũria atĩrĩrĩ, Mercedes Benz rĩ, nĩkĩ kĩũru nayo? Wewe ndũtigane nayo. Nginya kajakiri ka Bishop Mũrĩngĩ rĩ, na gatirĩ nĩ kanjĩrĩirie kũgĩa kũgũra idea. Ndĩraiguire Reverend akiuga Mercedes ti njega. Mercedes Benz ti njega. Ũgakora twana tũngĩ twĩna kũndũ kũraihu mũno twa Sunday school rĩ, tũraria ũhoro wa Ruto. At the end of the day rĩ, kwaria ma, niĩ kwaria ma, niĩ ndirĩ ndakora, tũtirĩ twakorana na andũ arĩa niĩ ndĩtigĩrĩte life life. Niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte he hĩndĩ twĩ six, tondũ six nĩguo ũhoro ũcio warĩ igũrũ mũno. Twĩragwo mama mama mũngĩgacemania na Undertaker ũgathiĩ ihenya. Nĩ akũraga. Nĩ nĩ ndorire hĩndĩ ĩmwe ũtukũ ndengeretio nĩ Undertaker na nĩ gĩcagi na gũkũ. Na ndoĩ nginya ndĩraigua gĩcagi gĩa kwanyu. Tiga ũguo, ona ndoĩ, ona ndanjũĩ, ona ndoĩ, ona ndirĩ ndamuona, no karũgano twaheirwo ka Undertaker. Can you keep your circle clean? Wahu andũ arĩa metigĩrĩte kũ invest, ona matiũĩ gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra investment nĩ kĩ. Andũ arĩa aingĩ metigĩrĩte kũhikania, ona matiũĩ kĩhiko nĩ kĩ. Andũ arĩa aingĩ metigĩrĩte kwanjĩrĩria mawĩra, ona matiũĩ. Ũgakora mũndũ kaũndũ kanini mũno nĩ kamũiga eguoya-inĩ. Wahu ũndũ ũngĩ nĩgetha ũ address guoya, can you have the right information? Take time. Njĩraga andũ kanitha gwitũ, thiĩ wiki, thiĩ ũngĩkaigua twetana semina rĩ, ũka semina na ingĩ ĩno ĩ nyingĩ ona itirĩhagio. Nĩ tũhũ, nĩ ũke tu na kĩongo gĩaku na karamu na ibuku, wĩikare thĩ ũkaigua mũndũ akwĩra ngũkũ iria wĩtigĩrĩte kũrĩithia. Mũndũ ũngĩ agoka akaria the simplicity ya ya ũndũ kũrĩithia ũcio. Ngũkũ ũkaigua ndũrabatara mũndũ ũrĩa watũmire ũciĩtigĩre rĩ, akwĩrire wakorwo ndũrĩ na mirioni ici Igĩrĩ. ũigĩte handũ itarĩ na kĩndũ kĩrathiĩ, Ndũgecirie ũhoro wa ndũgecirie ngũkũ. Ũhoro wa ngũkũ. Mũndũ ũngĩ agoka na kaũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, kwanyu kwĩ mĩkũyũ ĩ, nĩ iciaraga ngũyũ ĩ, we nĩwe wĩyumĩte mbeca. At the end of the day, wathikĩrĩria mũndũ ũcio rĩ, tondũ ũgĩ nĩ ũkĩrainwo, ũrĩa wakwĩrire rĩ, rĩngĩ kũrĩ harĩa akinyire akĩona, na kĩu nĩkĩo kĩũgĩ gĩa Gĩake. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩanjĩrĩria rĩ, nĩ ũĩ andũ angĩ ta rĩu nĩ ndaigua nĩ ũkũrehe ndagĩtarĩ, niĩ ũngĩũka kũnjũria ũhoro wa arthritis ĩ, ngũkwĩra mama mama, wakorwo ndũkwenda arthritis, ndũkananyue acid ya ngari, anga ndũkaneke ndũkaneke. Ũgakora information ĩrĩa nda covid nayo rĩ, nĩ very useless. No nĩ kĩ? Tondũ ndakũhengere information ĩtarĩ fine tuned. No korwo ũthire wathikĩrĩria program ta ĩrĩa ĩroka rĩ, ndagĩtarĩ e haha ũmũrie kĩũria rĩ, ndagĩtarĩ, arthritis mũndũ amenyage nayo atĩa rĩ, the right information nĩ ĩhingaga mũrango wa guoya. Na kwoguo guard your heart. Guard your mind. Guard your ears. Na kĩndũ kĩa mũico, guard your mouth. Kanua. Kanua. Mũndũ nĩ aragia ciugo, ũkanjĩrĩria gũcirĩa. Mũndũ nĩ aigaga ũndũ ũtoima na maana. My dad anjĩraga atĩrĩrĩ, ona wa itherũ nĩ arĩhagwo. Mũndũ nĩ aigaga kaũndũ na itherũ, ũgakorwo nĩ wakahe muoyo wa gũgũita. Na hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũrĩhengere time, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩũka twarie ũhoro wa self made enemy, na nĩ ũkaigua hĩndĩ rĩu tũkĩaria ũhoro wa fear, tondũ nĩ ũrĩ wona kĩndũ ũthondekete na moko maku kĩngĩkũraga, nĩ kĩu guoya. Mũndũ aũmbaga na moko make, ũkaũhe muoyo na meciria maku, na ũkawĩkĩra hinya na ciugo ciaku. Kĩndũ kĩu nĩ more strong than any other. It becomes an altar. Nĩ kĩgongona. Ĩĩ, na no nginya ũkĩhe maĩ, ũkĩhe irio, na irio na maĩ nĩwe kĩrĩaga your destiny, kĩrĩaga your strengths, kĩrĩaga your focus, na gĩkarĩa your future. So the best thing, deal with it as soon as possible. Tiga gwĩtĩkĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkũria rĩu na nĩ ndakĩigana rĩ, ũrenda ndĩe kĩ? Tondũ gĩgakorwo kĩigana guoya kanjagĩrĩria ge kaũndũ kanini, ta kanyoka kanini. Kanini. Ĩĩ, rĩu we nĩwe Gathiĩ ũkaheaga nenehete. irio, nĩwe ũkahe, ũgabindaga na ũgagethera indo na kũu, ũgagethera mathomo maku, gagoka gakarĩa. Wa feed biũ. Ĩĩ, ũgaga feed. The moment it becomes a python, you will not feed it with those stuff. Ndũkamĩhengere tũindo tũu. It will demand you now. Now you must sit down. I must dictate you. Gũkũ gũtikaingĩra ngari. Ũkoiga, "Yes sir." Gũkũ mũrĩrĩaga irio cia kũrara. "Yes sir." Gũkũ gũtirĩ mwana ũgakinya university. "Yes sir." Nĩgetha rĩrĩ, ndũkamerio. Kuma hau you becomes a slave. Ciana cia Isiraeli nĩ ciamenyaga nĩ tũrĩ chosen generation, tũrĩ andũ a Ngai, Tũrĩ andũ athure. Tũrĩ andũ athure, na bũrũri wa Kanani nĩ kĩĩranĩro gitũ, no nĩ tondũ wa guoya, they lost it. Guoya ndũrĩ mũcinga. Ũhũthĩraga moko maku. Guoya ndũngĩhota kũhamba mũtĩ ũtue kĩboko ũkũhũre. Ũhũthagĩra niĩ. Ũhũthagĩra we no we. Guoya nĩguo kwĩraga ta hamba ũnduĩre kĩboko kĩrĩa watua, agakwĩra ta wĩringe kũgũrũ wone kĩainĩka, agakwĩra kĩu ti kĩega, coka Thakĩ- harĩa mũtĩ igũrũ. Ta wĩgũthe wega. Ta wĩgũthe wega kĩa mũgongo. Hey. Rĩu wakora mũndũ akĩrĩra, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nĩ ũrĩ wakora mũndũ ararĩra na ndoĩ nĩkĩ kĩramũrĩria? Nĩkĩ wĩna ihoru ũũ? Agakwĩra, "Ndiramenya." Ndĩraigua tu. "Ndĩraigua ũguo." No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkia kũmenya, "I am fearfully and And wonderfully wonderfully made. made. I am the image of God." Amen. God owns heaven. He owns this earth. He owns me. Ah, you start becoming. Good. Tũgũkinyĩra hau, mũtungatĩri, rĩrĩa twambe tũikĩrie oro hanini, tũgũkorwo tũgĩcokereria. We wĩna kĩũria o gĩothe kĩgemaine na guoya, nĩkĩo twĩ haha Facebook, Kameme TV Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie. Ah, very nice. Ndĩrerwo mũgeni nĩacererwo. So, Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial *811*630#. Ni kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Woza woza, mokalize, we come, we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng Bujeng ni kama nataka kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa kenda cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Rĩrĩmbũka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo throwback Thursday. Ken Ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Anguka nao twende down low now. Mũtungatĩri, tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ guoya, nĩ twĩragwo atĩ ũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte mũno nĩguo gũkoraga. Kĩndũ kĩrĩa wĩtigĩrĩte mũno kĩu nĩkĩo ũcemanagia nakĩo. That's Ona he mũini wainire ũguo wĩtagwo Grace Mwai. How true is that? Oh, that's a very powerful observation. Yes. Ona Job oigaga atĩrĩrĩ, Eh. ibuku rĩa Job, atĩ naguo ũndũ ũrĩa ndetigĩrĩte mũno Oi, noguo wangorire. noguo wacokire kũngora. Aha. Wahu nĩũĩ statement ĩyo ĩroima ha? Eh. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, gwĩ karwĩmbo twainaga twĩ Sunday school atĩrĩrĩ, Eh. ngoma ndarĩ moko, Eh. ngoma ndarĩ mũtwe, Eh. ndarĩ ngoro, Ndarĩ hakiri. ndarĩ hakiri, Eh. ndarĩ mwĩrĩ, Eh. ahũthĩraga ũ? Aha. Na koguo wahu hĩndĩ ĩrĩa no nyende rĩu ũnjĩte twarie ũhoro wa self made self made enemy. Yes. Nĩ very strong. Aha. Wahu kwĩ mũndũ ũngĩ mũndũ ũtetigĩrĩte mũcinga Eh. ona ĩngĩkorwo ĩha. Aha. Wahu ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ ũhambĩte ngoroba igũrũ agathiĩ ta harĩa KICC igũrũ. Yes. Mũndũ ũcio arũgarũgaga e hau Eh. ĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩona kũrĩa thĩ magũrũ make Makaga hinya. makambĩrĩria kũinaina, Ĩĩ. akanjĩrĩria gũkuruma Yes. tondũ kĩrĩa etigĩrĩte Ĩĩ. most probably Aha. nĩkĩo gĩũkaga. Na wahu ũkorwo mũndũ etigĩrĩte kũgũa, Ĩĩ. kĩrĩa gĩũkaga nĩ kũgũa. Wakorwo wĩtigĩrĩte kũgeria, Ĩĩ. ma ona wageria Yes. no ũkũgũa. Aha. Na koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno rĩ na kĩa goro, Ĩĩ. stop watering the plants that you hate. Okay. Kĩrĩa wa wĩtigĩrĩte na ũmenete, Ĩĩ. tiga gũitagĩrĩria maĩ, Tiga gũkĩhe attention. tiga gũkĩhe attention. Focus na maũndũ marĩa important. Focus na family, focus na wĩra waku, focus na gĩthomo. Yeah. At the end of the day you will rise to the heights iria Ngai arenda ũkinye. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno, tiga gwĩtĩkĩra gũikaraga. The Bible says atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi Ĩĩ. nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga itindo-inĩ Ĩĩ, cia cia andũ andũ arĩa atendi. Wa gũtiga kwenda mũno gũikara kũndũ gũtarĩ na ũndũ kũrathiĩ na mbere. Nĩguo. Andũ a kũhĩtũkia mathaa, Yes. andũ me hau tondũ rĩngĩ o moimire wĩra, Ĩĩ. shift yao nĩ ĩthirĩte, Ĩĩ. no we yaku ndũrĩ ũraingĩra, Ehe. na rĩu nĩ woka kũmaikaria hau. Ĩĩ. At the end of the day, Ehe. hau hena andũ aya Erĩ. hena amwe marĩkĩtie wĩra Ĩĩ. na angĩ matarĩkĩtie. Wahu no ũtangĩenda gũikario Gũtirĩ. mũndũ ũrĩkĩtie wĩra na we nĩ aramenya ndũthiĩte ĩ, Ĩĩ. ekwambĩrĩria gũkũhengere ũhoro Ĩĩ. nĩgetha ũmũikarie O hau. Caitani ndarĩ na wĩra ũngĩ. Ĩĩ, caitani ona egũkũ kũriũnga thĩ, ndũiguaga no kũriũnga No kũriũ- thĩ. ĩĩ, Ndarĩ na maũndũ. Koguo nawe wakorwo wĩ mũriũngi, Ĩĩ. no gũkũ-invite akũ-invitaga. Mũriũke nake. Ĩĩ. Mũriũke nake. Ĩĩ. The truth is, Yes. focus on what is important. Aha. Focus on creating your day. Be creative. Don't just sit there. Tiga kwĩrorera maũndũ ũrĩa marahani, ũrĩa maraikara. Tiga gũthoma maũndũ ma gũgwĩkĩra guoya. Atĩ kana kang'ania ĩno kwĩ mũndũ mwaikara thĩ nake egũgwĩkĩra maguoya manjĩrĩrie gũgũita ũtukũ. Kũrĩ andũ nĩguo kũrĩ andũ gũtarĩ ũndũ mwega magakwĩra, ciothe nĩ cia gũkũhahũra. Mũndũ ũrakuirie ngana kũ nyũmba ĩramomokire. He mũthuri wa itũra ritũ ĩ, itekũmũgweta ĩ, wĩra wake endaga tũmenye ciana ciake nĩcio ingĩhota gũthiĩ campus. Rĩu ĩ, ndeheragia ciana ciake. Wamwĩra we niĩ ona niĩ ndĩranyitire mathabu ndĩrarĩ na B plus. Akoiga no thukuru yanyu ĩrĩa ũthomagĩra ĩkorwo nĩ ng'ania wakwa, ng'ania wakwa ona kwa na hĩndĩ ĩyo nĩwaigua wamwĩra we ũrarĩ na B plus. Ng'ania wake ararĩ na D minus mathabu. No arakwĩra D minus ya thukuru ĩyo yao Ĩ igũrũ gũkĩra ya thukuru. At the end of the day, ĩ nĩũĩ twakinyĩte handũ tũgetĩkia nĩũĩ andũ a tene rĩ, nĩ waiguaga mũndũ agĩkwĩra atĩ what did you got, agakwĩra I got a D minus but in Thika High. Nĩ nĩ wakorete andũ acio but in Thika Hi. I thank God for Thika High. Nĩ endagĩria ciana ciao self esteem atĩ ona ũngĩnyita D, Bora wĩ that wa- D, oh, yes. we wĩ wa gũkũ. Wĩ wĩ sawa. Ah, you are going to make it. Angĩ magakwĩra, ah, niĩ nĩ ũranjindire no mũnyaka ũrĩa ndĩramenya ndĩ wa commercial, nĩ wana commercial marĩa Icagaki Boys. Oh. We waima Icagaki Boys. Wamenyekaga we. Ah, rĩu kũu ciana ciarĩ na self esteem nene mũno. Ũgakora kana kangĩ nĩ ga gathukuru kana haha getagwo gĩcagi-inĩ primary school kana gĩcagi-inĩ secondary, kararĩ na A, akerwo no ya gĩcagi-inĩ ndiũĩ kana nĩ Kana nĩ wĩtwo kambĩ. Ma nĩ atĩrĩrĩ, wahu nĩwona mũndũ angĩĩtĩkĩra harĩa arĩ na focus, Ngai endaga kĩndũ kĩu tu. Thank you. You will move. Wow, that That's was it. powerful na nĩ twakena mũno mũtungatĩri. Thank you. Na ndingĩaga gũkũgeithia he andũ aingĩ mũno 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 magũtũmĩra ndũmĩrĩri. Na no nginya tũkorwo tũkĩmageithia kamũira ũtugĩire ũhoro. Nĩguo. Ah, mũndũ ũretwo Mercy Waithira kuma Embu, Bunda wa Mai kuma Elbagon, Alice Wanjirũ kuma mwena wa Makuyu, moto sana nĩ maguoya nĩ iherithia rĩũru. Ah, Alice Wanjirũ, you are watching. Rachel Kuria, county 021, akauge mũtambo-inĩ. Eunice Annex watching from Juja, Mount Denhi kuma mwena wa Kiharu, Magi Kanimo watching from Thika Makongeni, na arĩa othe makorwo magĩtũma messages, nĩ ndĩramenya nĩ nyingĩ mũno, tũtingĩhota gũkorwo tũgĩciĩrĩkia gũthoma thaa ici. No kwa ihinda rĩrĩ, mũtungatĩri rĩ, wambe ũtugĩrie ũhoro. Thank you very much. Yes. Kairĩtu kanjĩra ndigakageithie getagwo Charity Shanice. Oh. Ekũrĩa Juja. Na my mom. Ah, niĩ wahu nĩ ndacokia ngatho. Ngai aroingata guoya thĩinĩ witũ. Amen. Na no nyende wahu na tũkĩrĩkia, I just say a very short prayer. Tũrĩkie. Niĩ ha marĩtwa nĩ Reverend Robert Mwangi kuma kanitha wa Apostolic Faith Church kũrĩa Juja. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 97 810, 0720 97 810, na wahu ngoragwo every Thursday and Wednesday kũrĩa ofici. Ĩĩ. Na no tũhoe. Baba, katika jina la Yesu, nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ wama. We Ngai witũ nĩwe watũmbire na ndwatũheire guoya, watũheire ũcamba nĩgetha tũtorie maũndũ marĩa mothe mekuo. Hamwe na mũthikĩrĩria witũ, Ngai marogĩa na ũcamba wa gũtoria mawĩgwi na meciria na maũgĩ mothe ma thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoe na twetĩkia. Amen. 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 Thank Thank you you so very much, mũtungatĩri. Asante. Ngai akũrathime na thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Amen. Asante. Baraka. Thank you mwĩroreri wa Kameme TV, tuma na ihinda rĩega mũno twarĩrie ũhoro wĩgiĩ guoya, na ngwĩhoka kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watua itua rĩa gũtigana na guoya, nĩ watua itua rĩa kwaga kwĩhia, nĩ watua itua rĩa gũkorwo ũgĩ focus na maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha nginya mĩtũrĩre itũ ĩthakare, nĩgetha tũkinyanĩre kũrĩa Ngai endaga tũkorwo tũgĩkinyanĩra. O ta ũrĩa gũkũmenyithĩtie thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa thaa ici nginya ikĩhande wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Dr. Joseph e thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arthritis. Arthritis nĩ kĩ? Ũkaigua andũ makĩnegena na makauga matũraga maturagwo, magũrũ mao matũraga maimbaga and especially kĩhinda gĩkĩ kwĩna heho ũgakora mathĩna nĩrĩo mararurumũka, ruo rũkarurumũka, ũgakora mũtumia ma kana mũthuri ararĩra ta mwana, gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ ruo, arauga magũrũ ũrĩa maimbire, amwe makauga ũhoro wa ibũng'a tũkarigwo mathĩna maya maumaga kũ? Ta reke ndagĩtarĩ akorwo agĩtũtarĩria. Dr. Joseph. Yes. Habari yako? Mzuri sana. Karibu sana. Thank you mũno. Ũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Alright. Ĩĩ. Ngũhe kanya gaka. Nĩguo. Wambe ũtũgeithie. No twĩre kũrĩa wauma rĩ. Nĩguo. Andũ marauga atĩa? Oh. Yes. Thank you mũno Wahu Ĩĩ. nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Marĩtwa makwa harĩ mwĩroreri witũ wa Kameme TV njĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau na ngoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩkuo tũrigitanagĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ kũrĩa ndagĩtinda. Ndatinda kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. Yes. Handũ hegwĩtwo Karucua. Twĩna incoming a member of parliament Okay. wa Bahati. Ĩĩ. Tuma na kahinda kega mũno na andũ a kũu na nĩ macokia ngatho mũno. Yes. Mũtumia mwega mũno na nĩ ndakĩmwĩra ndĩroka gũkũ. Okay. Wĩtagwo Manabi. Ĩĩ. Ndamwĩra ndĩroka gũkũ na nĩngũkora Wahu. Ĩĩ. Akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Ah, ndacamũkĩra. Na andũ a Naikuru nĩ mendete Kameme mũno. Okay. Ũguo nĩ ndakinya Ĩĩ. na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩrung'a maũndũ merĩ matatũ Nĩguo. marĩa megĩmaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ona tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Yes. ona ngoro njega Ĩĩ. ngoro ya gũteithia Ah. mũndũ wendete andũ ndakwĩra nĩ mũtumia ũcio ũguo Right. tũkĩingĩra ũhoro wa ũrigitani Ĩĩ. maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩkaga onamo no mabataranagia mũno. Wow, that Yes. is so true. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ ngwĩciria ũgima wa mwĩrĩ wambagĩrĩria ngoro Nĩguo. ũka go down kũrĩ ciĩga ciothe cia mwĩrĩ. Nĩguo. Aha. Rĩu tũkĩaria rĩ Ĩĩ. andũ mangĩgĩkorwo marĩ akenu ta acio a kũu Karũcua rĩ Ĩĩ. harĩa ũkĩambata ndũndũri rĩ Ĩĩ. no magagĩkena. Nĩma. Asante. Good. Ĩni. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ arthritis. Ĩĩ. Nĩ mũrimũ ũrĩa twĩtaga wa marũngo. Nĩguo. Aha. Twende kwamba gũtaũkwo arthritis rĩ kana rĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ Nĩguo. wĩta ndagĩtarĩ wamwĩra ndagũthima ũguo ndona wĩna arthritis ũguo nĩ kuga atĩa? Mũrimũ wa arthritis wahu Ĩĩ. nĩ mũrimũ ũgiĩte andũ aingĩ mũno Yeah. na mũrimũ ũyũ nĩ ũnyitaga mũndũ to mũndũ mũgima Okay. ona mwana. Aha. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru oka twamwĩra ndona wĩna thĩna wa arthritis Ĩĩ. nĩ thĩna wĩgĩmainie na marũngo. Yes. Na thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ marũngo nĩ makoragwo matigaine. Aha. Tondũ nĩ harĩ iria twĩtaga joint iria nene Ĩĩ. na nĩ harĩ tũrĩa tũnini. Okay. Ũguo o mũrimũ he harĩa ũnyitaga Ĩĩ. tondũ nĩ kũrĩ mĩthemba ngũrani ngũrani ya mathĩna ma arthritis. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩno ya arthritis nĩ makĩria ma 100. Oh. We have more than 100 spices. Okay. Ya kĩ? Arthritis. Ya arthritis. Aha. But he ĩrĩa commonly ĩrĩa yonekana ta rĩu gũkũ gwitũ tondũ nĩ gũkĩmenya o bũrũri Ĩĩ. nĩ kũrĩ rĩera rĩakuo o ũrĩa ũgĩkoragwo. Ĩĩ. No rĩu hakĩrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ commonly gũkũ gwitũ Kenya. Okay. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mararĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis ta rĩu mami wĩ harĩa ũguo gĩcagi ũcio ũratwĩrorera rĩ Ĩĩ. nĩ ekwĩyũria atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ũrĩa twĩtaga wa heho. Ĩĩ nĩguo maugaga nĩguo wa heho. Okay. No heho tiyo ĩrehaga mũrimũ ũcio. Oh. Nĩguo. Aha. Heho kĩrĩa ĩkaga nĩ kũworsen kana nĩ gũthũkĩrĩria Okay. mũno. Ũguo ũgakorwo wĩna condition ĩrĩa Ĩĩ. no condition ĩrĩa ĩgakorwo nĩ ya worsen mũno Alright. nĩ ũndũ wa heho. Okay. Ta rĩu especially ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũguo kwĩna heho wahu rĩ Ĩĩ. kũrĩ andũ rĩu ndagĩka ĩno ũguo tũraria nawe Ĩĩ. mũndũ nĩ arakoretwo ena gĩkeno kĩingĩ mũno ihinda rĩu kũrarĩ na riũa. Ĩĩ. Kũrĩ mũndũ ũtaraiguaga ena handũ mwĩrĩ Aha. no thutha wa kwambĩrĩria kana thutha wa hĩndĩ ĩrĩa mbura hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria kura Ĩĩ. tondũ nĩ yakĩambĩrĩria kura Yes. nĩ ũgũkora mũndũ ũrĩa ena ruo rũingĩ mũno Nĩguo. na mũndũ ũrĩa nĩ araturwo mũno nĩ marũngo make na aingĩ ao mũno nĩ ũkoraga mũndũ hakĩrĩ o ũrĩa mwĩrĩ ũrĩa ũthiaga ũkĩbehavaga Ĩĩ. o harĩ o mũndũ wothe. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩrĩria ũhoro wa ma spices rĩngĩ cia mĩrimũ ĩyo ya arthritis rĩ Ĩĩ. nĩ harĩ ũrĩa tugaga nĩ harĩ osteo Okay. arthritis. Aha. Nĩ kũrĩ rheumatoid Okay. arthritis. Nĩ kũrĩ ũrĩa twĩtaga lumbar arthritis. Nĩ kũrĩ ũngĩ twĩtaga gout arthritis. Aha. Nĩ kũrĩ ũngĩ naguo twĩtaga juvenile arthritis. No ũyũ wa juvenile rĩ Ĩĩ. kaingĩ mũno ũnyitaga twana. Okay. Wanyita? Ĩĩ. No kũrĩ ũngĩ twĩtaga fibromyalgia arthritis. Ĩĩ. Nĩ mĩingĩ. Alright. Wanyita? Ĩĩ. Na ngwĩciria rĩngĩ mwĩroreri witũ nĩ areyũria atĩrĩrĩ mwana no arware arthritis ĩyo ndagĩtarĩ auga? Ĩĩ. Ĩĩ no arware. Good. Nĩwanyita? Ehe. No arware. Alright. Ĩĩ. Na ndũgũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩkĩ kĩhanĩkaga. Nĩguo. Nĩ wamba watwĩra as much as nĩ twĩtaga mũrimũ ũyũ mũrimũ wa heho, Nĩguo. ndũrehagwo nĩ heho. Heho nĩ gũthũkĩrĩria. Nĩ gũthũkĩrĩria. Twambe tũtaũkwo hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria Nĩguo. mũrimũ ũyũ. Kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ rĩ, hena itũmi nyingĩ mũno iria irehaga mũrimũ ũyũ wa arthritis na ũgakorwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno. Wa mbere biũ, thĩna ũyũ wa arthritis nĩ ũrehagwo kana nĩ ũkanaga na andũ arĩa makuaga mĩrigo mĩritũ mũno. Oh. Wanyita? Wa kerĩ, thĩna ũyũ wa arthritis no ũrehagwo nĩ mũndũ. Wanyita? Ũthiaga mũno. Oh. Despite ona kuga twĩraga mũndũ eke exercises. Ĩĩ, ningĩ tu No nginya ũgathiĩ ngwĩraga maũndũ na mũbango. Nĩguo. Okay. Ngwĩraga maũndũ mothe mekwo na ngerero. Ta rĩu ngima nĩ njega mũno, cabaci nĩ njega mũno, nyama nĩ njega mũno. No ũngĩrĩa ũkĩrie, no ũrĩthebea. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩguo. Yes. Ũguo rĩ, no ũtwĩraga mũndũ eke exercise, ningĩ ndũkanakĩrĩrĩrie mũno. Okay. Tondũ ũngĩgĩkĩria mũno rĩ, Ti ũndũ ũrĩa ũthiaga uge ndagĩtarĩ aca, araugire. mwĩrĩ waku no ũkarehe thĩna. Okay. He ũndũ ũngĩ naguo ũcũngagĩrĩria weight. Okay. Weight nayo nĩ ĩcũngagĩrĩria, tondũ tugaga hĩndĩ ĩrĩa woka nĩ tũroraga BMI ya mũndũ, body mass index, nĩgetha tũkamenya atĩrĩrĩ, ũraihu wa mũndũ ũyũ rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo ena ũritũ wa gĩthemba gĩkĩ. Okay. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Ũcio no ũndũ ũngĩ naguo ũcũngagĩrĩria. Ũndũ wa gatatũ, mũndũ wanona accident kana mũndũ wanakorwo na mũtino o wothe akĩringwo ihĩndĩ. Okay. Nĩ wanyita? Yes. No akorwo e njĩra-inĩ ĩyo ya kũgĩa mũrimũ ũcio wa arthritis. Yes. Ningĩ nĩ tugaga arthritis ningĩ no yũkane, tondũ nĩ gũgĩtuĩkanaga atĩrĩrĩ, kũrĩa ũrĩ. Nĩ wanyita? Okay. Environment ya kwanyu na rĩera rĩakuo ĩhana atĩa? Ĩĩ. Nĩwona? Rĩu hau nĩho tũcokaga kĩ-inĩ? Ĩĩ. Harĩa ũguo ha heho. Right. Ningĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno rĩ, nĩ ũgũkora lifestyle ĩrĩa maragĩikara, indo rĩngĩ iria mũndũ arahũthĩra rĩ, nĩ ciracũngĩrĩria mũno indo iria ũrarĩa na iria ũranyua gũkorwo cikĩ affect kĩ? Oh. Mahĩndĩ maku. Okay. Ũndũ wa gatatũ naguo ũrĩa tugaga, kũrĩ andũ marutaga mawĩra ta rĩngĩ kũndũ ta kũndũ kwĩna maĩ maingĩ mũno. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na mũndũ ũrĩa agakorwo atĩrĩrĩ, ara walk barefoot, kana rĩngĩ ndarĩ na kĩndũ ekĩrĩte kũrĩa magũrũ-inĩ gĩa kũmũgirĩrĩria gũkorwo akĩũranwo na heho ĩrĩa. Ta rĩu wanona nyũmba nyingĩ ici ikoragwo na tairo, nyũmba ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ hehu mũno. Nĩguo? Nĩma. Ũguo rĩ, ũngĩkinyanga kũrĩa ũguo ũtarĩ na kanyamũ ga gũkũrigĩrĩria kana thogithi rĩngĩ ndũrakorwo ũgĩ protect makinya maku rĩ, heho ĩyo nĩ ĩingagĩra. Kaũndũ kangĩ andũ matarĩ mamenya, wanona ta rĩu andũ aya matwarithagia nduthi, nĩ mabatiĩ gũkorwo mekĩrĩte nginya gloves, Oh, na moko? magakorwo mekĩrĩte indo gũkũ ũguo maru-inĩ. Wanona ta rĩu bikers arĩa matwarithagia, no kona mũndũ ũcio nĩ protectĩte mũno gũkũ, arekĩra manyamũ na hana ta mũndũ wathiĩ mbara-inĩ. Right. Nĩwanyita? No kĩrĩa akoragwo agĩka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waikarĩra nduthi ĩyo mũndũ nĩ akũnjaga maru. Ũguo heho ĩrĩa no ĩgĩe na chances cia gũkorwo ĩgĩ penetrate kũrĩa guo marũngo-inĩ maku kana kũgerera kũrĩa moko-inĩ. Ũguo nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa bado no ũke na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Ũguo rĩ, arthritis nĩ ĩrehagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno kana itũmi nyingĩ mũno iria cingĩtũma, na ningĩ nĩ tũkiugire harĩ o kĩrĩa gĩgĩcũngagĩrĩria, tondũ o mũthemba harĩ o harĩa ũkĩnyitaga na he kĩrĩa kĩrehaga. Okay. Ĩni. Good. Nĩ watwĩra ciana no inyitwo nacio. Itũmi cia ciana kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ? Ĩno nĩ condition mwana aciaragwo nayo, hĩndĩ ĩrĩa araciarwo. Oho. Na wanona kana wahu mũndũ aciara mwana. Yes. Na maciaranĩra na arata ake. No ũgakora ciana cia rika rĩake nĩ ithire. Yeah. Nĩguo? Ĩĩ. No cio ũyũ kana mwana ũyũ rĩ, nĩ ekururia mũno gũthiĩ. Alright. Nĩguo? Ĩĩ. Ũguo rĩ, mwana ũyũ ona wamũrũgamia rĩ, ũkaigua akiuga mahĩndĩ make matirĩ na kĩ? Matirĩ na hinya. Matirĩ na hinya. Nĩguo? Okay. Ũguo rĩ, condition ĩno nĩ ĩnyitaga from mwana wa kuma mĩaka 14 Alright. gũcoka na thĩ. Okay. Nĩguo? Ũguo wanona mwana waku wa mũciara nĩ arekururia gũthiĩ. Okay. Nĩwanyita? Tondũ no gũkorwo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ, nĩ kwagĩire na deficiency yaku ya kũrĩa indo cingĩteithĩrĩria na ũhoro wa calcium na iron iria cia gwaka kĩ? Mahĩndĩ. Nĩguo? Okay. Ũguo ũgakora mũciari ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa aciara mwana ũrĩa rĩ, nĩ agekururia mũno angĩgathiĩ, kana nĩ ekuoya ihinda inene mũno angĩgathiĩ, tondũ mahĩndĩ make matirakũra na matirĩ na hinya. Okay. Nĩguo? Yes. Ũguo nĩkĩo gĩatũma igua twauga atĩrĩrĩ, juvenile rĩ, nĩ ĩrwaraga nginya mwana mũnini. Nĩguo? Okay. Ũguo rĩ, Nĩkĩo gĩatũma tuge ũngĩkona mwana waku nĩ acererwo Ĩĩ. nĩ gũthiĩ na arĩa angĩ othe nĩ mathire, Ĩĩ. nĩ wega mũno ũmũtware thibitarĩ nĩgetha athiĩ akarorwo, Okay. kuonekane atĩrĩ kana nĩ thĩna ũyũ enaguo, kana mahĩndĩ make Ĩĩ. nĩ maigananĩru, kana mahĩndĩ make nĩ marakũra nĩgetha ahote gũkorwo agĩka atĩa, Ĩĩ. agĩthiĩ. Okay. Yes. Nĩ uga kaingĩ nĩ gũciarwo iciaragwo na thĩna ũcio. Hihi nĩ mũciari ũkoragwo wĩkĩte kaũndũ gatabatiĩ gũkorwo gagĩkwo, kana akaga gwĩka kaũndũ agũbatiĩ gũkorwo agĩka, gagacũngĩrĩria kana? Nĩ ndauga nĩ irio. Ĩĩ. Irio kaingĩ mũno mũciari mwana enda adipendaga na kĩrĩa wahu ũrarĩa. Okay. Nĩguo. Ĩĩ. Mwana enda ya mũtumia nĩ kũditamaina mũno kĩrĩa mũciari ũrĩa ararĩa, tondũ nĩkĩo gĩbindaga mwana ũrĩkũ? Ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa nda. Ũguo angĩgĩkorwo rĩngĩ ndũrahota gũkorwo ũkĩhũthĩra indo cingĩteithĩrĩria mũno na gwaka calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ta rĩu wanona mũtumia mũritũ, aingĩ ao mũno mũno nĩ kwaura rĩ, Ĩĩ. kana hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa hena kandoro ũguo, hĩndĩ ĩrĩa kwaura, Ĩĩ. gwathuthuo ũguo, nĩ ũiguaga hena aingĩ ao mũno nĩ mateng'eraga Ĩĩ. gũthiĩ gũthingũra nyũmba. Aha, ĩĩ. Na kũrĩa kĩ? Ĩĩ. Na kũrĩa tĩri. Ehe. Kaingĩ mũno nĩ ũngĩmoria Na nginya mahiga, mũthũa. nginya mahiga marĩa magũragwo rĩ, Ĩĩ. ũngĩmoria makoragwo me ma kĩrĩ. Aingĩ ao makwĩraga tu no kũigua ndĩraigua Ĩĩ, no kũrĩa. gũkĩrĩvĩra. No gũkĩrĩvu. Yes. Na rĩu gũkĩrĩvu kũrĩa, hĩndĩ ĩrĩa warĩa mahiga marĩa rĩ, Ĩĩ. nĩ gũthũkia ũkoragwo ũgĩthũkia mwĩrĩ waku, tondũ hatirĩ kĩndũ ũkoragwo ũkĩongerera. Oh. Nĩguo. Okay. Tondũ kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩongerera rĩ, kaingĩ mũno nĩ tugaga ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩona kũringana na irio iria ũreka atĩa? Ah, ũrarĩa. Irio iria ũrarĩa. Alright. Ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa no ũkorere kĩndũ kĩrĩa akoragwo agĩte harĩa ũguo rĩ, nĩ calcium kana magnesium Ĩĩ. thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo ageragia kũmetha kuma mahiga-inĩ marĩkũ? Oh, No hena maya. irio iria angĩrĩa nĩgetha cimũteithĩrĩrie, Ĩĩ. nĩgetha mwana ũrĩa wĩ kũrĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, Ĩĩ. akorwo nake akĩamũkĩra kĩ? Mĩa vitamins na minerals icia nĩgetha cikamũteithĩrĩria Ĩĩ. gũkorwo energetic na healthy, Aha. nĩgetha akahota gũkorwo mwĩrĩ wake wĩna immune ya kũigana. Ĩĩ. Ũguo angĩkorwo mũciari ndarahota gũkorwo akĩhũthĩra irio iria cirateithĩrĩria mwana ũrĩa rĩ, Ĩĩ. mwana ũrĩa no ekore ena upungufu wa maũndũ mangĩ kana Okay. kwaga vitamins na nutrients thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, Ĩĩ. tondũ kumania na kĩhumo harĩa aumire ndahotire kuona indo icio. Alright. Yes. Ndagĩtarĩ, hihi nĩ ndariri irĩkũ mũndũ wothe angĩona kana angĩigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wake Nĩguo. na amenye ici no akorwo nĩ mũrimũ wa arthritis ũranjema? Harĩa tũkĩambĩrĩria nĩ ngũkwĩrĩte nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga osteo Yeah. na rheumatoid Ĩĩ. arthritis. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ iria inyitaga joint iria nene, na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria joint iria nene, tũkwarĩrĩria ũhoro wa kuma haha ũguo guoko-inĩ, Okay. haha ũguo elbow-inĩ, Ĩĩ. na haha ũguo. Alright. Na ningĩ nĩ tũgũgĩũka nginya gũkũ ũguo Maru. maru-inĩ, na haha hip joint-inĩ, Yes. na no gũgĩthiĩ nginya harĩa ũguo ka ankle-inĩ. Okay. Ũguo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ aingĩ arĩa makoragwo na osteo rĩ, Ĩĩ. hau nĩho ĩnyitaga. Alright. Nĩ wanyita? Na nĩ ũgũkora aingĩ ao kaingĩ mũno rĩ, mũndũ ambagĩrĩria na kũimba iru. Ta rĩu he mũciari wĩ harĩa gĩcagi, Ĩĩ. kana wĩ harĩa mũciĩ. Ĩĩ. Na kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria rĩ, tondũ hĩndĩ ya arthritis hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ njugaga kaingĩ mũno nginya andũ arĩa mahũthagĩra cumbĩ mũingĩ rĩ, Ĩĩ. no ĩrehaga thĩna ũrĩa. Wanyita? Oh, Andũ arĩa kaingĩ arĩa mongagĩrĩra cumbĩ wa kuongerera irio-inĩ ũguo, Ĩĩ. no ũrehaga thĩna wa mahĩndĩ. Thikĩrĩria haha. Hĩndĩ ĩrĩa ihĩndĩ rĩrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũgĩa na thĩna ũrĩa wa arthritis kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria rĩ, Ĩĩ. nĩ tugaga atĩrĩrĩ wahu, haha thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩmwe nginya rĩrĩa rĩngĩ rĩ, Ĩĩ. nĩgetha rĩhote gũkorwo rĩgĩthaka wega ũguo rĩ, Yes. nĩguo Ehe. nĩ harĩ kanyamũ twĩtaga ga cartilage. Ĩĩ. Gata cartilage gaka rĩ, nĩko gakoragwo ke harĩa ũguo, Ĩĩ. na nĩko gateitha, nĩko gakoragwo kena ngirithi. Na ngirithi ĩrĩa rĩ, ĩkoragwo ĩ harĩa nĩgetha kũrigĩrĩria ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ rĩtigeke atĩa? Ah. Rĩtikahutanie. Okay. Nĩguo. Yes. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ngirithi ĩno hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ yarĩ kana nĩ yathira rĩ, Ĩĩ. nĩguo. Yes. Ũguo ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ nĩrĩo rĩkaga atĩa? Aha, Rĩnyitanaga rĩkambia kũrĩana. Oh. Nĩguo. Okay. Ũguo nĩ ũkoraga mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraimba kũgũrũ. Na gĩtũmi gĩa mũndũ ũyũ kũimba kũgũrũ rĩ, Ĩĩ. immune system thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩmwe nĩ ĩkinyaga handũ, ĩkambĩrĩria kũ rebel na ĩkambĩrĩria kũrũa yo nyenyewe. Yes. Nĩguo. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa ya rebel na yambĩrĩria kũrũa yo nyenyewe rĩ, maumĩrĩra rĩ, Ĩĩ. mambagĩrĩria gũthũkia nerves. Aha. Nĩguo. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mathũkia nerves iria rĩ, nĩguo ũkoraga mũndũ ũrĩa rĩ, nĩ ambĩrĩria kũ develop thĩna ũrĩa. Na ningĩ age bado nao no tugaga no factor ĩngĩ ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ gũkorwo na thĩna wa kĩ? Ĩĩ. Wa arthritis. Okay. Ũguo ndakwĩra atĩrĩ, ga cartilage gaka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa karĩka rĩ, Ĩĩ. ũguo maguta maya matuĩka nĩ meraha ho kana ngirithi ĩno rĩ, kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ rĩkaga atĩa? Oh, Na nĩkĩo gĩtũmaga atĩrĩrĩ, kanyamũ gaka ũguo rĩ, ũguo ũgĩthiĩ rĩ, gatihotaga gũkorwo gakĩroll wega, tondũ haha he kanyamũ gathiũrũrũkaga o ihĩndĩ-inĩ. Oh. Gakaga ngirithi. Ĩrĩa Gakaga ngirithi. yagĩrĩire. Ũguo kaga ngirithi rĩ, Ĩĩ. nĩ gũkwama. Gakwamaga. Wanona mũndũ wĩimbĩrĩire gũkũ, thũng'ũri nyingĩ mũno. Wanona mũndũ agĩkwĩra iru rĩrĩ rĩakwa rĩ nĩ rĩimbu, na nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩimba mũno rĩ, aingĩ ao rĩ mathiaga gwĩka atĩa? Kũrutwo maĩ haha iru-inĩ rĩrĩ, nĩguo tondũ maĩ marĩa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩa kĩndũ gĩothe gĩathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, nĩ tugaga he kĩrĩa kiumaga na njĩra ya mathugumo na njĩra ya bata mũnene. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa warĩa irio cina excessive uric acid, nyongo yaku yaremwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta kana higo yaku yaremwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta rĩ, kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩ gũikũrũka ĩikũrũkaga nginya kũrĩa magũrũ-inĩ. Ũguo nĩ ũkoraga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ambĩrĩria kũgĩa na thĩna wa kũimba magũrũ, tondũ circulation ya thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ti njega. Na ũcoke ũririkane higo ciaku hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩria gũkorwo cina mathĩna ma kũruta gĩko rĩ, gĩko kĩrĩa rĩ, rĩmwe nĩ kĩoyagwo nginya nĩ thakame, gĩkambĩrĩria gũtwarwo nginya kũrĩa mĩkiha-inĩ, na kaingĩ mũno kĩriga kĩambagĩrĩria gũthiĩ kũ? Kũrĩa magũrũ-inĩ, nĩguo. Tondũ wanona mũndũ e mũimbu magũrũ, eragwo aigĩrĩre magũrũ make handũ igũrũ ũguo, nĩgetha circulation ya thakame kuma kũrĩa magũrũ rĩ, Ĩflow. yambĩrĩrie gũflow gũcoka nakũ? Na gũkũ rũgongo. Ũguo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warehũthĩra kana hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na uric acid nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, kaingĩ mũno nĩwe ĩrĩaga maguta marĩa, tondũ nĩ tũkiuga thĩinĩ wa mwĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo tear and wear. Nĩguo. Tear and wear ĩno, tondũ mwĩrĩ waku ũhana o ngari rĩ, ta rĩu we nĩ woyaga ngari yaku thutha wa ihinda, ũkauga ngari ĩno rĩ, harĩa buti-inĩ ciayo rĩ, nĩ ciumĩte ngirithi. Nĩguo. Ũguo no ũngĩtua kũmĩgata nĩ ũiguaga ĩkĩgamba kokokoko kaũndũ, nĩguo. Kana hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũndũ ũkaigua ngari ĩyo nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩrakeka nĩ ũndũ wa mbuci na kĩ. O ũguo ũguo mwĩrĩ wa mũndũ noguo ũkoragwo. Nĩwona? Ũguo ga cartilage karĩa hĩndĩ ĩrĩa maguta marĩa hĩndĩ ĩrĩa mathira rĩ, nĩ kũhutania mahĩndĩ marĩa mahutanagia. Nĩguo. Na mahutania ũguo rĩ, mambagia kũrĩana. Kũrĩana. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria kũrĩana, ũgakora mũndũ nĩ agĩa thĩna. Ngũkwĩrĩte thĩna ũyũ wa mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa kũndũ kwĩ heho, ũwacenagwo nĩ kĩ? Thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩ, o rĩothe ta rĩu rĩrĩa rĩakwa rĩa mũthirimo rĩ, haha ũguo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, hena protective layer ĩrĩa ĩkoragwo igũrũ, nĩguo. Na layer ĩno rĩ, ĩkoragwo ya white. Ndiũĩ kana wanona ihĩndĩ mũndũ arĩire nyama, agĩte ihĩndĩ. Ihĩndĩ rĩrĩ ũngĩrĩrora igũrũ ũguo rĩ, nĩ harĩ protective layer ĩrĩa ĩkoragwo ĩho. Nĩwanyita? Na ĩno nĩyo kaingĩ mũno nĩyo tugaga nĩyo calcium ĩrĩa ĩkũragia kĩ? Ihĩndĩ. Ihĩndĩ. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩno yathira haha igũrũ rĩ, wanona ihĩndĩ rĩu nĩ rĩkoragwo na tũmarima. Nĩguo. Ũririkane mwĩrĩ waku hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho rĩ, nĩ wĩcokanagĩrĩria. Nĩguo. Wecokanĩrĩria rĩ, nĩgetha ũkahota kuo mwenyewe kwĩigĩra ũrugarĩ, nĩgetha ũrugarĩ ũrĩa ũkorwo ũgĩcoka nakũ? Na thĩiniĩ. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathigina mũno nĩ ahingũkaga tũnyamũ tũtũ. Ũguo nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tũmarima tũtũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho rĩ, nĩ tũ tũhinganaga. Hĩndĩ ĩrĩa twahingana rĩ, nĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩigĩra kĩ? Ũrugarĩ. Ũguo mũndũ ũyũ tondũ age yake nayo nĩ yathiĩ harĩa ngũkwĩrĩte, age na bado nayo no determining factor thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ rĩ. Ũguo kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩ, tondũ ihĩndĩ rĩa mũndũ ũyũ narĩo tondũ nĩ agĩkũrire rĩ, nĩ rĩkoragwo rĩeherete kĩ? Karĩa karĩa ndakwĩra. Nĩguo. Ũguo yehera karĩa karĩa rĩ, heho ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yahũra mũndũ ũyũ rĩ, nĩ kũka yũkaga ĩingĩrĩte. Na yaingĩra ĩthiaga nginya thĩinĩ wa bone marrow. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa arthritis akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩraigua heho mũno magũrũ. Na ningĩ mũndũ wĩna cuma, mũndũ wothe waneka accident agĩkĩrwo cuma, especially ihinda-inĩ ta rĩrĩ, aiguaga mwĩrĩ wake wothe waihũra heho. Waihũra heho, tondũ cuma ĩrĩa nĩ kũgucia ĩgucagia kĩ, kana okorwo nĩ gaplate kanekĩrirwo nĩ kũgucia kagucagia heho. Tũranyitana? Ũguo rĩ, mathĩna maya rĩ, kaingĩ mũno mũndũ wĩ mũkũrũ kana mũndũ wĩna cuma kũgũrũ nĩ wacenaga mũno, especially ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ũguo kwĩna thĩna ũyũ wa heho. Ũguo mũndũ wĩna arthritis rĩ, ndakwĩra mathĩna macio nĩ macũngagĩrĩrio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu twĩtaga tear and wear, nĩ ũndũ wa ngirithi ĩrĩa ĩthirire ha? Ĩthirire harĩa. Nĩguo. Haya, hena maya mangĩ namo ngwĩrire ũhoro wa ciara ici. Ĩno rĩu nĩyo ĩrũaga na immune system ya mwĩrĩ. Nĩguo. Gũkũ twara-inĩ. Twara twa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria kũrũa rĩ, immune yakwa hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria kũrũa rĩ, ngwĩrire mathĩna macio rĩu nĩmo macũngagĩrĩria harĩ tũ joint tũrĩa tũnini thĩinĩ wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo ũkoraga mũciari wĩ harĩa mũciĩ angĩ makoragwo maikarĩte ũguo. Nĩguo. Wanona mũndũ agĩũka gũkũgeithia wonage kuona guoko gwake gũikarĩte atĩa? Gũikarĩte ũguo. Kũrĩ mũndũ itingĩkũnjũka. Nĩwanyita? Ona agĩkũgeithia gũkũgeithia ũguo. Nona tondũ ĩyo nĩ arthritis nĩ ĩmũrĩte. Rĩu nĩ ĩrĩte ihĩndĩ rĩrĩ rĩgatuĩka rĩtingĩcoka, tondũ haha hatirĩ na maguta marĩkũ na ngirithi ĩrĩa. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa immune, na hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũyũ hĩndĩ ĩrĩa weherĩria mũno rĩ, nĩguo wambagia kuona mũndũ nĩ ambĩrĩria kuma thũng'ũri kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Wau no tũkwarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gout. Na gout nayo ndauga atĩrĩrĩ, onayo no mũthemba wa arthritis. Nĩma. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yacũngĩrĩria mũno, nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ wanona mũndũ mũrĩi mũno wa nyama na akakĩnyua njohi, na hĩndĩ ĩrĩa wekĩra indo icio thĩinĩ wa mwĩrĩ, njohi nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno na kĩndũ gĩtagwo uric acid thĩinĩ wa mwĩrĩ, o ũndũ ũmwe na nyama, tondũ nyama kaingĩ mũno nĩ tugaga, na ndanakwĩra rĩngĩ haha, gũcamũkia nyama. Haya, twambe tũhũmũke. No tũhũmũke. Ĩĩ, tũkĩcokereria mwĩroreri, Dr. Joseph nĩ akorwo agĩtũtarĩria tũbatiĩ gũcamũkia nyama atĩa. No mambe kũhũra thimũ, matikakĩae kũriganĩrwo. Oh, yes. 0746 999 111. 0746 999 111. Good. Ciharĩte wega thinacara na ndagĩka 25, twambe tũikĩrie. Ũrerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ, kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũrũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria mwĩrori wa Kameme TV, thĩinĩ wa studio tuna Dr. Joseph, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa marũngo, mũrimũ ũrĩa twĩtaga wa heho kana arthritis. Ndagĩtarĩ, he kaũndũ gũtũtaragĩria ũhoro wa gũcamũkia nyama. Nĩguo. Kaingĩ mũno nĩ njugaga atĩrĩrĩ, wahu witũ, ũtanamba kũrĩa nyama ĩrĩa ũrarĩa, especially red meat, nĩ wega mũno ũkorwo ũkĩmĩcamũkia, nĩgetha ũkamba kweheria maĩ marĩa, nĩguo marĩa wacamũkia namo, nĩgetha nyama ĩrĩa onokorwo nĩ ũkũmĩkaranga kana rĩngĩ ũgĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkũmĩcina, nĩ ĩgũkorwo ĩ njega mũno, tondũ kĩndũ kĩrĩa ithuĩ twendaga kũigua rĩ, nĩwonaga taste gaka tũrĩaga gaka kaigũrũ gaka gakoragwo na gacumbĩ. Yes, kau. Kau nĩko gakoragwo ge thũ ya mwĩrĩ. Oh, na nĩko thũ ya mwĩrĩ. Kau nĩko thũ ya Na mwĩrĩ. Nĩko twendete. Na kau nĩko twendete, tondũ nĩ ũgũkora ta rĩu ona ũgĩkaranga nyama kũrĩa gwaku rĩ, Hĩndĩ ĩrĩa waigua yambĩrĩria kũgamba cwa yatuĩka brown hanini rĩ, Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo nĩguo wambaga kũruta Bas. ũgacama cumbĩ Ĩĩ. nĩgetha ũigue nyama ĩrĩa kana nĩkĩ. Aha. No ĩkoragwo ĩ ũgwati mũno tondũ nĩ ĩkoragwo na uric acid thĩinĩ wayo, na yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩyo ĩrehaga mathĩna macio ma marũngo. Nĩguo ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno arĩa arĩa marĩaga nyama cia gũcina, na arĩa aingĩ mũno makĩrĩaga nyamũ ĩrĩa tũgĩtaga red meat mũno, na magagĩcoka magathubanĩria kana magakĩhũthĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo njohi, aingĩ ao mũno kaingĩ nĩ makoragwo na mathĩna macio ma kũimba magũrũ, na mangĩkĩimba mũno nĩ matũrĩkaga, na matũrĩka rĩ, ũkona marauma maĩ. Ũguo maĩ marĩa rĩ, is a source of uric acid ĩrĩa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩrĩa ĩgeretie kũrutwo nĩ higo ciaku ĩkarema. Nĩwona? Ũguo rĩu hĩndĩ yathi kũrĩa magũrũ-inĩ rĩ, kwenda pagi gwetha njĩra yayo ya gwĩka atĩa, ya kuma, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũgĩtũrĩka. Na ũmenye rĩu uric acid ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria gũtũrĩkia magũrũ marĩa rĩ, ũmenye rĩu yambaga kũrĩa ihĩndĩ, wanyita, nĩgetha rĩu ĩgacoka ĩgathũkia kanko harĩa wa. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mũno arĩa makoragwo na thĩna ũcio wa gout arthritis, aingĩ ao kaingĩ mũno macũngagĩrĩria gũgekĩra kĩratũ kĩ open. Nĩwanyita? Tondũ mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩkĩra kĩratũ closed, tondũ ciara ciake nĩ nyimbu na rĩngĩ nĩ iratura. Ũguo gout ĩno nayo twakiuga atĩrĩ, thĩna ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wacũngĩrĩria mũno, nĩ tugaga nginya arthritis, by the end of the day nĩ yũragaga. Nĩwanyita? Nĩ yũragaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yakĩtuĩka nĩ chronic mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, na nĩ yarĩa mahĩndĩ mũno, no yambate nginya spine, tondũ tukiugaga maũndũ maya mothe no mahutie nginya handũ hothe hena ihĩndĩ. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraruga kana hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa nyama ĩrĩa rĩ, nĩ wega mũno. Ũndũ ũngĩ naguo tũkiugaga atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa tarĩu nĩ ũkũmenya nyama rĩ, tuge rĩngĩ nĩ ĩragĩcinwo na makara, nĩ hakĩrĩ ndogo ĩrĩa ĩkiumaga harĩa. Ũguo ndogo ĩrĩa yauma harĩa rĩ, nĩ ũkũmenya makara mothe thikũ ici tũtingĩkĩmenya kũrĩa macinagwo na nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũrĩa ũkĩhũthĩkĩte gũcina kĩ makara marĩa. Ũguo no ũkore ona makara mangĩ marĩa mahũthagĩrwo gũcinwo rĩ, no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũgwati harĩ health itũ. Ũguo no ũkore nginya mĩrimũ ĩngĩ ya cancer na kĩ yumanaga na kũu. Nona? Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ, we ũrĩaga nyama ya gũcina, nĩ wega mũno gũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nyama ĩno yacinĩrwo ha, na nyama ĩno yacinĩrwo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ, na ndũgagĩtuĩke mũrĩi wayo mũno. Nona? Ũguo rĩ, nayo no ĩcũngagĩrĩria mũndũ gũkorwo na thĩna ũcio wa gout arthritis. Na ũndũ ũngĩ naguo, kana thĩna ũngĩ naguo ũkoragwo kana ũcũngagĩrĩria mũndũ gũkorwo na thĩna wa arthritis, nĩ andũ aya maikaraga thĩ mũno. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩguo, tondũ mũndũ weight ĩrĩa yake yothe rĩ, ĩthiaga gũkomera haha ũguo hip joint-inĩ. Na mũndũ ũrĩa ũgakoragwo atĩrĩrĩ, rĩngĩ ndareka exercise kwa ihinda inene mũno, na haha kaingĩ mũno njaragĩria ũhoro wa matereba. Nĩwona? Tondũ nĩ ũgũkora ndereba ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa areka atĩrĩ, nĩ tugaga he kĩndũ gĩtagwo nervous system thĩinĩ wa mwĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa arahũthĩra kũgũrũ gũkũ gwake kũmwe, rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa arakinyanga maguta harĩa rĩ, nĩ ũkũmenya haha hatikoragwo hakĩruta wĩra. Nĩguo. Nĩguo. Ũguo rĩ, kĩara kĩrĩa kĩnene nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩruta wĩra. Ũguo bado no gĩtũmaga information harĩ kĩ, harĩ haha hip joint-inĩ ĩno. Ũguo no ũkore mũndũ ũrĩa rĩ, by the end of the day nĩ akaremwo nĩ gũthiĩ, tondũ nginya magũrũ make rĩ, ndakoretwo akĩhota gũkorwo agĩka exercise mũno. Ũguo magũrũ marĩa make nĩ mathiaga ũguo makaga hinya nginya wa gũkarũgama, tondũ nerves ciake nacio nĩ ta ciekire atĩa? Nĩ ta Nĩ ta ciakuire. ciakomire. Nona? Ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa no ũmũkore atĩrĩrĩ, nĩ arathĩnio mũno nĩ magũrũ by the end of the day. Na aingĩ ao nĩ ũkoraga kaingĩ mũno nginya nĩ maraimba magũrũ tondũ wa long distances, na ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩ mũndũ ningĩ angĩthiĩ mũno no akoragwo bado akĩrehera marũngo make thĩna. Tondũ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, indo nyingĩ ta rĩu iria tũrahũthĩra wahu, nĩ njugaga kĩndũ wakĩhũthĩra nĩ ũbatiĩ gũcokia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo tũtakorwo tũtarĩ na know how ya kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩ mũndũ angĩrĩa na nĩ kĩ mũndũ atabatiĩ gũtiga kũhũthĩra mũno, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩteithĩrĩria kĩ mwĩrĩ waku kwaga kũ add weight, na ningĩ kwaga gũkorwo atĩrĩrĩ ũkĩnina ngirithi ĩrĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo mathĩna maya ma arthritis nĩ maingĩ mũno, na ndakwĩra nĩ maranyita nginya andũ anini, tondũ ngwĩrire wanakorwo rĩngĩ waneka accident, wanakorwo rĩngĩ wa wĩna weight nene, wanakorwo rĩngĩ ndũhotaga gũkorwo ũgĩka exercise, kana rĩngĩ nĩ wĩkaga exercise mũno, no ũkorwo wĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa arthritis. Ndagĩtarĩ, kwĩ andũ marwarire mũrimũ ũyũ, matũrĩte maugĩte kwa ihinda, niĩ ndũraga thibitarĩ, nditeithĩkaga. Reke twende gũtaũkwo, rĩrĩa hoka mũndũ wamenya ena arthritis o yothe, mĩthemba ĩyo yothe watũgwetera rĩ, ũrigitani wa mũrimũ ũyũ ũhana atĩa? Wa mbere biũ wahu, nĩ wega mũno mũndũ kwamba kũ identify nĩ arthritis ĩrĩkũ enayo. Nĩguo, tondũ arthritis ndakwĩra nĩ mĩthemba mĩingĩ, na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩhota kwamba gũtambũra nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩnaguo na ũbatiĩ gũthondekwo atĩa, no ũhote gũkorwo ũkĩhona narua. Tondũ kaingĩ mũno nĩ njugaga, ũngĩthondekwo mũrimũ ũtekũmenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũrarigitwo, nĩ hinya mũno kũhona. Na twĩna thĩna ũmwe wahu, Tondũ nĩ ũgũkora atĩrĩ, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma ruo thĩinĩ wa marũngo, andũ aingĩ mũno mateng'agĩra kĩndũ gĩtagwo pain killer. Ta rĩu nĩ ngũkwĩra gacaini kamwe ka mũrimũ ũyũ wa arthritis. Wanaigua mũndũ akiuga aigua haha tarĩ gũthecwo athecwo nĩ gacindano na kaũndũ kau gacoka geka atĩa? Gathira. Gathira. No ũigue ũngĩ agĩkwĩra atĩrĩ, ndĩrokĩrire kĩara gĩkĩ gĩakwa kĩnene kĩmwe rĩ, kĩraikarĩte ũguo ndageria gũgĩkũnja rĩ, Kĩakũnjũka. Gĩkarega gũkũnjũka. Nĩwanyita? Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩambaga kũ affect ka nĩgetha mũndũ anyitwo nĩ thĩna wa arthritis rĩ, nĩ nerves. Wanyita? Nerves ciaku rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩka affected rĩ, nĩ irehaga thĩna. Wanyita? Na ũngĩaga kũ identify ũndũ ũcio na ihenya rĩ, ndũngĩhota gũkorwo ũkĩũmenya. Ndakwĩra kĩara gĩkĩ no kĩreme gũkũnjĩka, gĩgaikara kĩhandĩte atĩa? Ũguo. Either kara kamwe o gothe thĩinĩ wa mwĩrĩ to nginya gakorwo ke haha. Wanaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ kũrĩa thĩ wa magũrũ rĩ, ndĩraigua tarĩ tũcindano cha cha cha. Ona rũcinĩ ndokĩra ngĩkinyangithia thĩ kũgũrũ ũguo rĩ, Ndaigua ta ndĩrathecangwo. Ndaigua ta ndĩrathecangwo ndamba ndacokia kĩ? Kũgũrũ. Wanyita? Wanaigua ũngĩ agĩkwĩra atĩrĩ, kĩara kĩrĩa gĩakwa kĩmwe kĩrĩa kĩnene rĩ, gĩa kĩratũ rĩ, ngeririe gũkĩra gũthiĩ ũguo gũgĩkũnja ũguo rĩ, kĩarema. Nĩguo? Ĩyo no sign ĩngĩ. Angĩ nao makauga nĩ kũhĩa marahĩa. Angĩ nao makauga atĩrĩ, na kũrĩa thĩ nĩ njiguaga tarĩ kũhĩa ndĩrahĩa, tarĩ mwaki wĩkuo. Nĩguo? Na angĩ nao makauga nĩ heho. Ndĩraigua heho ĩtarĩ ya kawaida magũrũ na thĩ, ũguo no nginya njĩkĩre kĩ? Thogithi. Wanaigua mũndũ haha ũguo ndira-inĩ, agĩkwĩra ndira yakwa rĩ, nĩ ĩrandura. Nĩguo? Na ndira ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria kũmũtura rĩ, ĩthiaga ĩgatiga ĩgacoka. Na agakwĩra atĩrĩ, kũgũrũ gũkũ nĩkuo kwambĩrĩirie, na ningĩ rĩu ndĩraigua gũkũ nĩ gũtigĩte, ndĩraigua gũkũ. Nĩguo? Wanona mũndũ akiuga nĩ ndĩraimba iru. Nĩwona? Na iru rĩrĩ ndarĩimba rĩ, ndathiĩ kũrĩkũnjũra ũguo rĩ, njiguaga rĩkĩgamba tarĩ ngũ ndĩreka atĩa? Ĩĩ, ndĩratura. Tarĩ ngũ ndĩroina. Wanona ũngĩ agĩũka kwĩnogora ũguo rũcinĩ mwĩrĩ wothe ũragamba kokokoko. Nĩwanyita? Ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩgamba ũguo. Tondũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, tayarĩ ngirithi ĩrĩa nĩ yambĩtie gwĩka atĩa? Kũnyiha. Angĩ nao ndagĩtarĩ ũkona mũndũ agĩũkĩra kuma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ no no nginya ũkĩre na gacitairo fulani. No nginya ũkĩre na gacitairo. Na angĩ ona nĩ mathiaga ũguo tarĩ ndege ĩrombũka. Wanyita? Okĩra rĩ, ndangĩamba kwĩhanda, ekwamba kũnyita mahĩndĩ na thutha ũguo woi. Nĩwanyita? Nĩgetha athiĩ o kahora o kahora o kahora agĩkaga atĩa? Okĩrĩte. Akĩrũngaga. Nĩ ũkuona ũngĩ arũgama ndangĩambĩrĩria gũthiĩ immediately. Nĩwona? Ũcio no tondũ egũkwĩra atĩrĩ, kũgũrũ gwakwa nĩ kũrokete. Yani ta magũrũ make marokete handũ. Rĩu kũgũrũ kũrĩa kwa loku rĩ, ona angĩrũgama ndangĩhota kwambĩrĩria gũthiĩ immediately. Wanona ũngĩ nake agĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathĩnio mũno nĩ macukuru. Nĩguo? Ibũng'a. Ibũng'a. Nĩ ndĩranyitwo mũno nĩ ibũng'a ona ndĩ toro. Ĩyo bado no sign ya gũtuĩka wĩna thĩna wa kĩ? Wa arthritis. Wanona mũndũ atunĩhĩrĩire mũno gũkũ ũguo joint inĩ agakwĩra ai ndĩrona joint ĩno yakwa rĩ nĩ ĩtunĩhĩrĩire kaũndũ. Ĩyo nayo no sign ĩngĩ. Nĩguo? Wanona mũndũ ũngĩ nake ũguo toguo ngũkwĩrĩte ũhoro wa gũtuĩka atĩrĩrĩ gũkũ ũguo maru-inĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩagĩa maĩ mũno rĩ, nĩguo rĩgathiĩ harĩ rĩrĩ rĩngĩ. Ĩyo no sign ĩngĩ. Mũndũ ningĩ no kũrĩ nginya arthritis ya gũkũ. Wanaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ ndĩrageria kwĩgarũra ũguo ngaremwo. Nĩ ndĩraigua itekũhota kwĩgarũra. Ĩyo nayo no arthritis ĩngĩ. Kũrĩ mũndũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũguo rĩa heho ndangĩhota gũkoma atarikĩtie kĩraĩ magũrũ kĩraĩ-inĩ kĩa maĩ mahiũ. Nĩguo? Na angĩ makagũra nginya kanyamũ karĩa kahita. Nĩguo? Ga kũmũteithĩrĩria ũhoro wa gwĩka atĩa? Gwĩkĩra rugarĩ. Gwĩkĩra rugarĩ. Ũcio no thĩna wa arthritis. Na andũ aingĩ mũno wahu nĩ maugaga mũrimũ ndũhonagwo kũringana nao. No ũma. Ũma nĩ atĩ nĩ ũhonagwo, no kĩrĩa naguo wĩkaga nĩ woyaga time nene mũno. Ndanakwĩra haha na ngĩkwĩra andũ aitũ kĩndũ kĩrĩa maimirwo nĩ ũkirĩrĩria. Nĩwona? Mũndũ nĩ ũgũkora arwarire mĩaka ikũmi No arenda oka. No arenda oka thutha wa kiumia kĩmwe arenda gũkorwo e mũhonu. Ruo rũthire. Nĩwona? Rĩu nĩ egũkorwo agĩkwĩra atĩ ndagĩtarĩ niĩ nyuĩte ndawa no ndirahona. Na nĩguo rĩu haha wanjũria kĩũria kĩega mũno. Andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo makĩnyitwo nĩ thĩna wa arthritis no mũndũ agakorwo nĩ aranyua ndawa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno kwamba kũmenya the type of the arthritis ĩrĩa wĩnayo nĩgetha twamenya rĩ ndawa rĩ naho hau nĩ tũkũmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra. Wa kerĩ, andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo makĩnyua ndawa cia arthritis no actually ti ndawa cia arthritis, nĩ ndawa cia ruo. Oh, koguo we no ruo ũranina. Nĩ ruo ũranina. No thĩna ndũrathondeka. No thĩna ũrĩ o harĩa. Hey. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũnyua ndawa cia ruo rĩ, kĩndũ kĩrĩa ĩkaga nĩ gũkũninĩra ĩkũninagĩra ruo na ũgatua ndũrĩ mũrwaru. No thĩna ũrĩa ũrĩ oha? Ũrĩ oho. Ũrĩ o harĩa. No ũratherema. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkinya, tondũ mũrimũ nayo nĩ ĩkĩrĩ stages, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkinya gũtuĩka chronic, mũrimũ ũrĩa waku ona ũngĩkageria kũũthondeka, ndũkahona. Okay. Nĩwona? Na nĩ ngwĩrire ta rĩu andũ aingĩ ta rĩu arĩa me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rware, arĩa me gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, arĩa me kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, arĩa me kũndũ, yani handũ hothe harĩa heho. Tene mũno mũndũ ndamenyaga ta rĩu ũguo twĩ wanake-inĩ ũguo, nĩ ũgũkora mũndũ rĩngĩ ona arathiĩ magũrũ matheri, ona akĩrĩma mũgũnda kũrĩa ndarĩ kĩndũ egwĩkĩra magũrũ, ona gũkũ ũguo moko mũndũ nĩ egũtwarithia nduthi e very comfortable, ona ategwĩkĩra gloves kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo kaheho kau kanini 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 ũiguaga gakĩingĩra rĩ, nĩguo nĩko gathiaga gradually gakĩingagĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ. Wanyita? Na kaingĩra thĩinĩ wa ihĩndĩ nĩko gagakũrehera thĩna ũrĩkũ? Ũcio. Thĩna ũyũ. Okay. Nĩkĩo gĩtũmaga wĩigue tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno gũkorwo ũkĩrigĩrĩria gũkĩra kũhonia. Nĩma. Tondũ ũngĩambĩrĩria kũmenya precautions iria ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra nĩgetha ũteithĩrĩrie mahĩndĩ maku gũgakorwo rĩngĩ mategũkũgia thutha-inĩ, nĩ ũgakorwo wĩ handũ hega mũno. Ndauga atĩrĩrĩ, thĩna wa arthritis nĩ ũhonagwo. Ũngĩrigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, naguo mũrimũ ũrĩa ũũhe time hĩndĩ ĩrĩa ũrathondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũthondeka, nĩgetha ũkorwo ũgĩthira thĩinĩ wa kĩ? Ah, wa mwĩrĩ. Wa mwĩrĩ. Ũguo nĩ hara depend mũno na nginya environment. Ta rĩu wanaigua mũndũ wĩna thĩna wa arthritis akĩrwo ũngĩikara kũu ndũngĩhona. Koguo no, amwe no nginya ũrĩthama? No nginya ũthame. Alright. Nĩwanyita? No nginya ũthame kũrĩa ũrĩ, angĩkorwo nĩ thĩna wa arthritis wĩnaguo, tondũ weather rĩngĩ ĩrĩa ĩ kũu na mũrimũ ũcio waku citiratwarana. Nĩguo? Ũguo no ũtũre ũthondekagwo, no kũringana na kũrĩa wĩikaraga, thĩna ũrĩa waku ndũngĩthira. Nĩguo? Ũguo rĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo ũngĩthondekwo wega na ũheo kĩrĩa gĩbatiĩ, tondũ tugaga kaingĩ mũno kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo ũkĩheo nĩ ndawa cia gũgũteithĩrĩria gũcokia ngirithi ĩrĩa harĩa ũguo, Na no nĩgetha ĩcoke. kũrĩane kũrĩa gũthire. Alright. Tondũ yagĩcoka harĩa rĩ, nĩ ũguo. Na nĩ njugaga kaingĩ mũno, gatagatĩ-inĩ ka ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ wahu rĩ, hatikoragwo mũkiha wa thakame. Na nĩkĩo ona the other part of the body ĩngĩkorwo ĩna thĩna ũnyue ndawa, nĩ ũhonaga na ihenya gũkĩra iru. Tondũ supply ya kĩrĩa kĩrendekana ĩsupplyagwo nĩ mũkiha wa thakame directly. Okay. Tũranyitana? Yes. No haha ũguo ihĩndĩ-inĩ rĩrĩ ũguo rĩ, ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ haha hatirĩ mũkiha wa thakame. Ũguo ihĩndĩ rĩrĩ rĩ, nĩ ta kwĩyethera. Rĩyethagĩra through, tarĩ, no tugire through osmosis. Yani nĩ kwĩgucĩria kahora gradually. Ũguo ũngĩkorwo wĩna thĩna ũngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ no ũhone na ihenya gũkĩra ihĩndĩ. Alright. Nĩguo? Tondũ ihĩndĩ rĩrĩa warĩ, ihĩndĩ rĩrĩa rĩ, rĩtirahota gũkorwo rĩkĩamũkĩra kĩrĩa kĩrendekana immediately kuma thakame-inĩ, tondũ thakame nĩwamenya nĩyo ĩgĩsupply-aga. Nĩguo? Nĩguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ĩtekũhota gũ supply haha direct rĩ, ũguo nĩ ta ũrahũthĩra hinya ũngĩ kũrehe indo irĩkũ iria irabatarania harĩa. Ũguo rĩ, handũ harĩa nĩ hekuoya ihinda inene mũno hangĩkahona, tondũ hatirĩ na direct supply ya kĩrĩa kĩrendekana kana ya calcium kana vitamins thĩinĩ wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone mũrimũ ũcio wa arthritis nĩ woyaga kahinda gũthondekwo, naguo no ũkĩhonaga. Ndagĩtarĩ, he andũ amwe mathiaga thibitarĩ na Nĩguo. makerwo the only option nĩ wĩkwo surgery. At what point hakinyaga rĩu, na rĩmwe ũgakora andũ nĩ maratukanĩrwo makarigwo, ai niĩ no ndĩrĩthiĩ surgery, yakwa nĩ serious ũguo. At what point hakinyaga rĩu ndagĩtarĩ akamenya rĩu ĩno no nginya twĩke tũthĩnje mũndũ ũyũ? One, ũngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo infection thĩinĩ wa ihĩndĩ, mũndũ nĩ ekagwo surgery. Ũngĩgĩkorwo rĩngĩ cartilages iria nĩ ituĩkĩte damaged to a point that ndĩngĩhota gũkorwo ĩgĩthondekeka, hau nĩho hakinyagwo gatuĩka atĩrĩrĩ, rĩngĩ no nginya wĩkĩrwo ga plate karĩa nĩgetha gagĩgũteithĩrĩrie harĩ gũ support iru rĩrĩkũ, Rĩu. iru rĩrĩa, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora atĩ rĩngĩ nĩ kĩrĩanire mũno na nginya ihĩndĩ rĩrĩa rĩagĩkinya handũ rĩathira, nĩ tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ gĩtathiraga. Ũguo ũgakora hĩndĩ ĩrĩa haha hĩndĩ ĩrĩa harĩana mũno rĩ, na kũrĩa thĩinĩ nakuo nĩ kũguraranirie mũno rĩ, ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wĩigue mũndũ akĩrwo at that point no nginya wĩkĩrwo kĩ, no nginya wĩkĩrwo ga plate nĩgetha gagĩgũteithĩrĩria harĩ ũhoro wa joint ĩrĩa nĩgetha ĩgĩkorwo ĩna hinya. Yes. Good. He ciũria nyingĩ mũno ndagĩtarĩ nguonete andũ morĩtie haha, na no twende kũmenya nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ heho. Na twende kũmenya kũrĩ andũ already maikara kũrĩa kwĩna heho na maybe amwe ao ti arwaru. Hihi nĩ atĩa mabatiĩ kwĩrigĩrĩria Mamenye atĩ ona ngĩikara gũkũ kũndũ kwĩna heho ndinyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa arthritis. One, nĩ tugaga kaingĩ mũno wahu mũndũ ũndũ ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka mũno rĩ, nĩ one, kũrĩa indo cina immune system kana cia kuongerera immune system thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa njaragia ũguo, njaragia ndĩna ũcamba mũno kuga ũhũthĩre kĩndũ organic. Organic nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩ mũgũnda kana kĩndũ kĩa mũgũnda directly. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũra consume kĩndũ kĩrĩa rĩ, kĩaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, benefits ciakĩo rĩ, nĩ igũkorwo ci igũrũ mũno. Nĩguo. Tondũ ũmenye ndakwĩra nginya immune system thĩinĩ wa mwĩrĩ nayo no ĩramata, na nĩkĩo kĩratũma wone mũndũ ũyũ wakũra rĩ, tondũ wa mwĩrĩ wake immune system yake o ũrĩa mũndũ arakũra nĩ ĩthiaga thĩ rĩ, nĩkĩo mũndũ ũrĩa akoragwo e open mũno kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa kũndũ kũrĩa kwĩ heho rĩ, secondly, gũkorwo akĩyoha wega thĩinĩ wa mwĩrĩ na gwĩkĩra indo cingĩ keep mwĩrĩ wake gũkorwo wĩ warm. Angĩkorwo nĩ magũrũ marĩa namo, akageria mũno gũkorwo nĩ arekĩra gumboot kana indo iria cingĩmũ protect gũkorwo akĩũranwo mũno na heho ĩrĩkũ? Ĩyo. Na heho ĩrĩa. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ atumia rĩngĩ arĩa marokaga rũcinĩ tene mũno thaa 11 mũndũ kũhũra nguo, at least hiũhia maĩ marĩa ũrahũra namo nguo, at least makorwo mena korugarĩ kanini, tondũ nĩ ũgũkora he mũndũ ũrokaga rũcinĩ tene mũno kũhũra nguo nĩgetha agĩthiĩ mawĩra-inĩ marĩa mangĩ, no ahũthagĩra maĩ mahehu. Ũgakora nginya moko make nĩ magandire. Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo moko macio maraganda rĩ, nĩ heho makoragwo makĩgucia. Nĩwanyita? Na mũico mũico-inĩ nĩ ũkagĩa na thĩna, onokorwo no wĩra mwega warutaga rĩ, nĩ ũgakora mũico mũico-inĩ nĩ ũgakorwo na thĩna wa kĩ? Wa joint ciaku, tondũ nĩ ciagucirie heho na ikĩrehe mathĩna. Ndagĩtarĩ, he andũ ũkoraga, nĩ ndanona mũndũ ũrarĩra maithori, mũndũ mũgima ũrarĩra maithori nĩ kĩbũng'a, tondũ gĩũkire kĩamũnyita kĩna ruo rũingĩ mũno. Hihi nĩ remedies irĩkũ kana nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ mũndũ angĩka e mũciĩ rĩrĩa anyitwo nĩ ibũng'a kũnyihanyihia ruo? One, hĩndĩ ĩrĩa ũrona ũkĩnyitanyitwo mũno nĩ ibũng'a rĩ, nĩ tugaga circulation ya thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ waku o ũndũ ũmwe na muscles nĩ ikoragwo ikĩrehe thĩna ũcio mũno. Na ndakwĩra hĩndĩ ĩno waigua wĩna ũhoro ũcio wa muscles, kaingĩ mũno nĩ mũndũ rĩngĩ ũmenyerete gwĩka exercise. Nĩguo ũcoke ũtige o rĩmwe, nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa ena gathĩna kau. Wanona ta rĩu andũ arĩa magĩthiaga gym, mũndũ ũcio angĩmenyera gũthiĩ gym acoke o rĩmwe ambe arũgame, nĩ akoragwo na gathĩna kau mũno, tondũ muscles ciaku rĩ, nĩ imenyerete gwĩka atĩa? Oh, gũkorwo gũ-stretch? Gũ stretch. No rĩu nĩ ciakinya handũ ciahana rĩu kaũndũ karĩa ta karenda gwĩka atĩa? Kũhana ta karatigwo ũguo rĩ, muscles iria rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga wone circulation ya thakame na muscles iria ĩngĩambĩrĩria gũkorwo rĩngĩ nĩ ta irakora indi hanini, nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũrĩa nĩanyitwo nĩkĩ? Nĩ kĩbũng'a kĩrĩa. Ũguo kaingĩ mũno mũndũ rĩngĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũkũrĩru nena thĩna ũrĩa rĩ, kaingĩ mũno nĩ tugaga nĩ wega mũno mũndũ gũkoragwo rĩngĩ ongorwo ta rĩu nĩ ta kũgũrũ kũu, ũbatiĩ gũikara ũgũkũnjũrĩte, ndũgakũnje hĩndĩ ĩyo waigua ruo rũu. Ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkũnja, na hangĩkorwo rĩngĩ hena mũndũ hakuhĩ rĩ, no akũringaringe ũguo nĩgetha kaũndũ kau thakame ĩyo gũkorwo ĩgĩka atĩa? Ĩceracere. Ĩceracera handũ hau na nĩ ũgũkorwo wĩ sawa. Noguo waigua mũndũ rĩngĩ wanona mũndũ rĩngĩ akĩrĩra. Arthritis nĩ ĩrĩ ruo, tondũ nĩ ũgũkora nginya mũndũ akĩrĩra o kũu gwa kũrĩra, tondũ wa ruo rũrĩa araigua. Nĩguo. Ĩ tondũ ta rĩu tuge hĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩtuĩkire nĩ rĩarĩana na rĩrĩa rĩngĩ rĩ, na nĩ gwagĩtuĩka rĩu hena ruo rũtarakĩrĩrĩria hau rĩ, mũndũ ũcio no nginya agĩkorwo akĩigua ruo, tondũ ndiũĩ kana wanaringwo ihĩndĩ, nĩ rĩ ruo. Biũ. Biũ. Ndagĩtarĩ, nĩ waikara ũkĩgwetaga na ũgĩcokagĩra ũhoro wĩgiĩ wa irio iria tũrarĩa ciĩ rich in calcium. Koguo no wega ũtarĩrie mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi rĩ, rĩrĩa bauga nĩ egũbatara arĩe irio ciĩna calcium rĩ, ici nĩ ta irio irĩkũ? Irio nĩ nyingĩ mũno wahu iria citeithagĩrĩria harĩ maũndũ macio ma calcium. Na kaingĩ mũno nĩ tugaga ona irio kana rĩngĩ ona ũkĩrĩaga, bado kũrĩ ngwĩrire ũkĩrĩa no nginya bado ũkorwo wĩna ngererero mũno ya kĩrĩa ũrarĩa. One, ta rĩu indo ta ũngĩhũthĩra, ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrahũthĩra njũgũ karanga, nĩ njega mũno. Ũngĩkorwo rĩngĩ no wone thubu, no ta rĩu thubu wa tene warĩ mwega mũno, tondũ nĩ watherũkagio na ũgacoka ũgekĩrwo tũmĩtĩ thĩinĩ waguo, na mũndũ ũrĩa ũgakora anyua kĩndũ kĩrĩa gĩgakorwo kĩna benefits mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ta rĩu thubu ũrĩa ũngĩtherũka na ũtherũke wega na ndũkawĩkĩre cumbĩ, rĩu andũ aingĩ haha matingĩtĩkĩra. Kũnyua thubu ũtarĩ na cumbĩ. Ũkanyua ũguo ũtarĩ na cumbĩ nĩ mwega mũno. Nĩwanyita? Naguo nĩ ũrĩa ũtherũkĩte biũ. Nĩwona? Ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũgũcoka gũkorwo ũkĩũnyua. Nĩwona? Ũngĩkorwo bado nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩa matunda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, bado namo nĩ makoragwo me mega mũno, tondũ kaingĩ mũno nĩ tugaga atĩrĩrĩ, matunda nĩ makoragwo me rich Harĩ vitamins na minerals na kĩ Ĩĩ. thĩinĩ wacio. Oro ũndũ ũmwe bado na ũhoro ũcio wa calcium na kĩ, bado no mwega mũno. Ũguo bado nginya a mĩanga bado no mĩega harĩ maũndũ macio. Ũguo angĩgĩkorwo rĩngĩ wĩna mathĩna macio, no tugaga tayarĩ mũndũ affected thaa ici ũguo, ũtangĩtwarana na indo icio na ndawa, ndũngĩigua wega. No we ũtarĩ ũranyitwo nĩ kaũndũ kau, na ũkorwo nĩ ũrahota kũrĩa matunda na indo icio cia gũkĩongerera calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ kaingĩ mũno nĩ tugaga ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atũcerera wahu witũ rĩ, nĩ tũkoragwo na session ĩyo ya gũbundithia mũndũ kĩrĩa ũbatiĩ kũrĩa na kĩrĩa ũtabatiĩ kũrĩa. Nĩ tondũ haha rĩngĩ nĩ tũgĩkoragwo na time limit ya ũrĩa tũraria, nĩgetha mũndũ ũrĩa oka rĩ akahota kũ understand. Tondũ rĩu ngwĩrire atĩrĩ, he kĩndũ twĩtaga BMI, body mass index. Nĩgetha mũndũ oka twambaga kũmũthima na kiro. Andũ aingĩ mũno nĩ mathiaga thibitarĩ na mũndũ agathimwo na kiro, no ndarĩ amenya nĩkĩ gĩtũmaga athimwo na kiro. Nĩwanyita? Nĩ ndagĩtarĩ ambe understand atĩrĩ, wĩna kiro cigana, ndawa ĩrĩa ĩgũkũhe rĩ, ĩbatiĩ gũkũhe ndawa ya miligramu cigana. Nĩwanyita? Ĩgũtwarana na ũritũ wakwa? Ĩgũtwarana na ũritũ waku. Nĩwanyita? Ũguo kũnyua ndawa to kũnyua ndawa, nĩ harabatara ũrutani mũingĩ mũno nĩgetha ndawa nginya ĩrĩa ũkũheo rĩ, ĩgũteithie, tondũ ndawa ũngĩnyua ĩna miligramu nini, ĩtuĩkaga thumu thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũngĩnyua ĩna miligramu nyingĩ, ĩtuĩkaga thumu. Ũguo no nginya ĩkorwo Ĩiganĩrĩire. Ĩgĩtwarana na mwĩrĩ waku, nĩgetha rĩrĩ ĩhote gũkorwo ĩkĩhũrana na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩ wa mwĩrĩ waku. Ũguo andũ aingĩ mũno matirĩ mahota gũkorwo makĩ understand. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũthimwo ũrĩa ngwĩrire. Maũndũ macio mothe me matatũ no nginya matwarane, nĩgetha kumania na hau na thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ, tũgĩkwĩre atĩrĩrĩ, rĩa gĩkĩ, tiga kũrĩa gĩkĩ, nĩguo nĩgetha rĩu kumania na hau rĩ, rĩu nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenyerera mwĩrĩ waku, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na mwĩrĩ waku ũkorwo ũkĩhona na ihenya, tondũ kaingĩ mũno nĩ tugaga no ũkorwo rĩngĩ kĩrĩa ũrĩaga mũno na kĩrĩa wendete rĩ, rĩngĩ nĩkĩo gĩcũngagĩrĩria thĩna ũcio gũkorwo ũgĩtherema mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, no ndũĩ. Ũguo na no ũnyue ndawa, na na ndawa iria ikorwo nĩ gũgũteithia, iragũteithia, no kĩrĩa ũrarĩa rĩ, nakĩo gĩga compromise ndawa iria, Gathũkĩrĩria. thĩna ũrĩa ũgakorwo bado nĩ ũrathiĩ na mbere mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Thank you, doc. Nĩ twakena nĩ gũkorwo nawe. Na kwa kahinda gaka ngwenda ũtũre kaũndũ gaku ka mũthia, ũtũririkanie kũrĩa wonekaga na andũ mangĩgũkinyĩra atĩa. Thengiũ mũno. No nyende kũririkania mwĩroreri witũ namba citũ cia thimũ nĩ 0746 999 111, 0746 999 111. Mũthenya wa Jumatatũ ũngĩenda kũnyona, Jumatatũ ciothe ngoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na ngoragwo harĩa Mololine House, ngoroba ya kerĩ, hau nĩho nyonekanaga, na Mololine House ĩkoragwo harĩa Nyamakĩma. Mũthenya wa Tuesday kana mũthenya wa Jumaine ngoragwo kũrĩa mũciĩ wa Murang'a. Ũguo aikari a Murang'a nĩ tũgakorwo na inyuĩ mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa Jumatano, arĩo Wednesday ciothe, ngoragwo kũrĩa Mwea. Mwea ngoragwo harĩa Mũgumo, na ningĩ no ngoragwo ndĩ gũkũ Nairobi, na ngakorwo mũciĩ wa Naikuru. Ũguo mũciĩ wa Naikuru ngoragwo harĩa Pekas, kũng'ethanĩra na thoko ĩyo ya Ihiga. Mũthenya wa Thursday, mũthenya wa Thursday arĩguo Aramithi, nĩ ngoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu. Mũthenya wa Friday, Friday ciothe ngoragwo kũrĩa mũciĩ wa Eldoret. Eldoret nĩkuo ngoragwo oro mũthenya wa Friday ciothe, na mũthenya wa Saturday nĩ ngoragwo kũrĩa Gĩtarĩ, na ngakorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu. Ũguo mwĩroreri witũ angĩhũrĩra thimũ na nyandĩkĩre kĩũria gĩothe kwa thĩinĩ wa WhatsApp kana ndũmĩrĩri nini, nĩ gũkorwo ngĩmũcokeria. Na nĩ tũrigitaga mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe, Thank you. Thĩna wa nda, thĩna wa cukari, thĩna wa high blood pressure, mathĩna mothe ma kwaga mwana, arũme arĩa matakĩrĩ na hinya wao ta ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa heho mena thĩna mũingĩ mũno. Moka kũrĩ magateithĩka. Moka kũrĩ nĩ megũteithĩka. Thank you mũno, ndagĩtarĩ. Na magĩũka nĩ megũgĩtarwo. Asante. Na namba ya thimũ noyo ndauga, 07 46 999 111. Asante sana. Thank Ngai you mũno. akũrathime. Asante. Thengiũ mwĩrori wa Kameme TV, tuma na ihinda rĩega na ngehoka nĩ wathoma. Tafadhali wĩmenyerere, angĩkorwo nĩ ũrabatara ũteithio wa ndagĩtarĩ, mũhũrĩre thimũ nĩ egũgũteithia. Hau nĩho ngũkorwo ngĩtirihĩra tabarĩra yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ kũnjĩndorera na gũthikĩrĩria na ciũria cianyu. Kũrĩ arĩa othe matigagia tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra njega, my producer etagwo Jay Muchai, director wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Chamo, asanteni sana, na timu ĩyo ĩngĩ yothe. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi, ngakwendithĩria ũtukũ mwega ũiyũrĩte nĩ irathimo cia Ngai na iroto njega. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Have a good night. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ.